kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega Kabit 92.3 FM kayo kamoinge kayo kamoinge. Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo kamoinge tugicanjamuka jetagwo Baby Top. Jetagwo Wacuguni. Wacuguni muthikabu ni akinya turenda turi ngima ya Spencer na tondu ni umirite njira uri umeiguite. Wa mbere ngimeyo ina kihoiti kiega muno na ina samongi utaramenyeka umite ku. Undu ucio ungi ne ngimera hunwo urari okanini ukahona na no uri atari ginya nyeni kana mboga. Undu ucio ungi ri ni ati no umione kira mahali ni tambete ti ati ni handu hana ti kugeria kiri ati turageria ati Spencer hana take tuono ri hana ni mutu mwega witambukinya kwanyu gicagi kamwangi wekuo kamwangi ona kuria kanyoni gwa gatifa ikuo undu ucio ungi Friday tugakorwo kundu gwitagwo Kawangware nikuo twakoro tukira mutu wa Spencer. Yes muthenya wa Friday ni tugakorwo na ini aya tao tata esi wa wili Triza mama ke Muraya magacemania ria mbere officially kuma ndeto ici cia Kiambia ndu makarora nama mutu oni uranyitithania andu wega fio riu ku kiria kaigakorwo maitho ndugagioka ne ngoka aya kubai ni umui kubai uyu gurukaga ne kahonire akoro kou waithaka wanje ni ukimui waithaka ndi mui nama tondu twirwa kaheka undu ndonira gwika ngingo ndakana cokere ndi ho tondu muhonoki ngingo kaya tigire wira wayo wa kirumba ate tata ezira Triza magakasea nina marowe acio ndimehoka makarano gwo kwanja riu tondu ini tore boru abaibaki na roigara ri thabari ni heartbreak mutwarite thabari mothe arathie Dubai na kwanja ni athukia tondu uria ukorana nake Dubai ni Esther Kichomo. Thirikari ya Kiambu County tongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kwenda kumenyithia ene ng'undu na buroti aria matarihite marihi ma tiri ati ni maraheana 100% waiver hari ndoco na marihi maria matari marihi maku ni mekuhotithia thirikari ya Kiambu gukinyaniria motungata kuri muingi ta irathi cia ECDE 312 iria ndekie mathibitari ma level 4 matandatu na level 3 26 dawa na macini cia thibitari matawa ma solar mabarabara na mbeu cia kuhanda kuriha cerera muthufari kuria ng'undu yaku iri na maratathi maku na rithiti ya mwisho kuriha kuheo waiver no nginya mundu arikie kurihira ng'undu kigina kiri atariheire ihinda-ini riri ria waiver na ririkana waiver ino irathira tariki 30 mweri uyu marihi ni kuri Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ugitiri wa mucii waku kana biashara ni kindu kia bata ni ugwati hindi ria andu mararogera ngini cia kuguka gukuia kana gukwananga no riu macio mothe ni makinya muthia Oka Informed Systems Limited tuguthondekere rugiri rwa thitima ruria rurahuthira thitima na solar brought ya 50 by 100 turagwikirira rugiri na ciringi 100 no turakwenderia indo cia kuhuria mwaki na fire alarms na thogora waku mashiringi 1,200 na tugacoka tugagwikirira solar backup nigetha utige kuriha bills nene cia thitima oho no turagwikirira cameras iria irakuhotithia kuonaga mucii kana wabici yaku mathaa me mothe thimu-ini yaku aria na Informed Systems Limited namba itu ni 0793 kana 0729 241. Jetagwo Susan Wamwangi, Principal Petans Technical College, Petans my choice. Gialeria a Kenya. Enemo thiko ici kothi iria njega muno ni cia moko itarabatara grade oneliku. Ukago ku Petans Technical College wefundithia short courses ta Certified Nursing Assistant kana caregiver nigetha tuhote guthingata arwaru in our Kenyan hospitals, US, UK. We get attachment for you in our leading hospitals. Tukoragwo na the state of the art training facilities with fully equipped laboratory gutigerera ni twagotua an employee. Our training is quality. Tosherere Kiambu Lemuru Githurai 45 Roiro Thika Horathimo 0707 490 390.
Wacogoni ni wona muthikabu ni akinya ndi ndona muthikabu wakwa ni watiga korokoro riu ona ndingiaria ndungieho ni wona ni okana yandikithia Weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love. PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Right, thank you so much. Our Lord Bishop is in the house. Wacogoni riu ni acokia mithisi yake mondo-ini tondu riu ni komba kwahitana. No ni riu atiriri wakirumba. Muthikabu ni uhe nginya giathi. Na ni arahirio kanini Sadi ndinakena ni horo ucio. Sadi akarora kaundu kau. Na ni rona stage ni aramurunda na kumunengera ihwa. Sima mutungatiri witu ria tutugeirio bururi-ini witu wa Kenya nda kumunda mahwa. Asa inyo ni mumuheaga mahwa kanitha-ini. Tutikimuheaga gicunji. Niki. Yesu kene giake. Gaikomi. Ona we arenda mahwa. Eni. Ai. Agwa tumuheaga mahwa kanitha. Wa muhe ni ara treasure. Sasa idrona ona indo cia kwa ndire ndiraiga thi. Ni ndirona my bishop. Nginyaga njigite. Tondu ihwa riri rina matuku mogwanja na mathaa 20 decimal 47. Yes. Ndaheirwo ni Tracy na ndijikarite ndirimenyereire nginya rekinyie matuku maria we ari amureire. Tondu muheani no mucokeri riu ni ndo kana rio nigetha gutuike ati ni Tracy we heanire Na no wario ihwa ricoke ihwa. Ihwa ricoke ihwa-ini. ihwa ricoke ihwa-ini. riu ndo cio ni tukua mweke uyu nigetha Tracy ukuhiriria kamera Tracy amukire ihwa riaku na ritwa ria ithe na ria mwana na ria roho mutheru. na tondu mundu roheanaga ri augaga ni ongagirirwo ndamuongerera inyo mutaheire ri mwatiwona ki Na riu tondu wa mucokeria bishop ri ni agithaganwo ni araika. Agithaganwo. Karibu sana my Lord Bishop. Twina Wacogoni haha. na nona ndimu ihwa Muigi ihwa no amakia. Wacogoni angihe onake Ihwa ndikaraga na ri oyo no Kenya ki horo enakio kwanza wene ciaku no cio itari ndiraigua ndagiaga no igua wewe aranendege ararĩrĩria ũhoro wa gĩathĩ kũnyiha mũrutĩro wakĩo ũrathiĩ thĩ mũhere Nĩma. rĩu ngwĩciria hau no hagũgĩthondekwo nĩ hagũthondekwo tondũ nĩ mũcirika wa kũrĩa kamũtĩ-inĩ na rĩu ndiũĩ kana nĩ ũrakĩmenya tũrakĩgĩire bishop mũnene tiguo nĩ tũragĩire nake irathimo rĩu nĩ cigĩkuhĩrĩirie twetagĩrĩra ũkĩra ũkĩicera rĩa parish mũthĩgi rĩu twĩ naguo mũthĩgi ũratuĩrwo to mũthenya kiumia wĩ kamũtĩ-inĩ na rĩu to ndina kũithia bishop wakwa rĩ Ngai nĩ akũrikainĩte wĩ mũribambure kuma itigana ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndigwĩte gũthangania no gũtũria ndũrĩtio thingu tiga matinjarĩtie ũragũcogotha Martin Tambotiga nakĩo ũguo nĩwe ambĩrĩirie gũkĩrĩa gũkũ mbia-inĩ akĩaka ona akĩhoria microphone rĩ ndahoragia nĩ mũhuko kũhũtha nĩ ũritũ wa mũhuko kwĩ ũndũ ũngĩonio nginya ugereke ndĩmĩhoria ũrĩa gũkaina kũine nĩ kũrigwo atĩ nĩ ciakĩra hau ngũkua na ti master versus Wagacogo nĩma ciakĩra hau agũkua nakĩ nĩkũmũhorie kĩnyamũ kĩu kĩhere nĩ ũhoro nĩ ũrĩa cingĩirio gwĩka atĩa nĩ suicidal
Karibu sana. Good to see you looking fine like fine wine. Mungu ananisaidia. Kila siku. You look so energetic. Energetic. Yes, you look so energetic. Wow. But a bit swollen. I have reduced. Nitogothi kwetha ndagitari aroigire ndenda kumaugira mbure. Ndenda kumoya. At least you he ndawa mabati gukurutira imwe. Irakuhe ki drowsiness, ki mood swing. Kinya gya kwaga kunjoera thimo. Ona tio. Ekego hendeto. Jihendeto. Mahinda maigiri. Ndona maukinyigiria ndeto cia kwatio. The right people. Yes. Ni wehe o matigana wakena ri. Na nendo mohegirie makimenya ti wakena ni wakena. So, yes. Ndagitari ucio ri. Ndari oru. Angika. Tondu we ni ukuririkana nginya wa muingatari. Ora ni ndimwethete rucini. Ndamoria ndawa icio tathomera wega. He urathi ukongerera. Ona korwo ni ya guthondeka mwena ucio wa njira ri. Ni irorwo. Aca andu acio ri. Matiaragia uhoro wa ma. Yes. Tondu he handu hahengecanire kure thibitari hari ngihoya uthondeke. Uthie haria registration ni. Yes. Wikirithie next of kin. Ni uri hego horo wa ma. Otherwise ni ndetuiro ko hau cio. Oh, sitire cia next of kin. Maheni. Cio mona mutumia woka muguruki. Marenda inuke. Takupai. Mama ya ta. Wala sister dada Sara. Yokire. Karibu sana. You look so amazing. I thank God. Yes. Tuko kana Dr. Apollo. Yes. Nona ke ahadu hakugera njira agera. Ndageria kumwira nundu wa air. Yes. Uri rera-ini kuhana. Aumana na njira ari muru. Yes. It's a bit cloudy. Visibility is very poor. Yes. So afoso aradi hanini githogoro. But lunem a take off. Yes. A bit clear. Toko hopo akade cici hathe ni gukumwonera handu angipaki macini yo. Yes. Matakaya. Matakaya yo. Ne koladi mwana wa ndona ne koladi decimal 048. Yes. Turning east. I had to join. Yes. Na ithu tugikora kira acia kimagi gukorwo hana ithu. Yes. I thank God I'm here today. And I thank God for every other moment. Amen. Tondu gikorwo ho ri. Yes. Thitoke makianga. Ni kiama. Gaidi mutugi. Thina ndena guo munene. Ni ati umuthi ndakurehera the chauffeur mwenyewe. Geshohi witu. The chauffeur. Ndamona niwe woka akuite ginya laptop tablet na ndamihurite mwaki. Ndahurite tindiki huthika ndege-ini yo. No guthuki no he's a pilot. Yes. Na mundu gitwarithitie ndege kitumia 70. No, he has been on air. He's an airborne guy. The airborne guy. Yes. Mathina mau no mamurituhire. Na otherwise with or without laptops. Yes. We have enough. The enough brain food, is there. Enough food for people. The goat. Yes. At the serif. Karibu. Otugithia na mbere mundu guto hari Apollo hari gutukorere ukora oturiega. Yes. Na haria ugitutemera tondu ni mu America matiaragia muno. Yes. Ne briefly magatutigera ithui. Na ndiraririkana last week. Yes. Ni twari na maundu meri matatu tokoretwo namo mega. Ma foundation. Yes. Na muno tukienjera mikuru miriku muno tugikinya kundu kuria kwagiriire kurorwo. Yes. Na ni ngoretwo ngiciria maybe why. Yes. Ngai eciririe foundation cithiage na thi na maundu maria mega makambata na iguru. Ngiciria o ta mundu oguo na onite kuhuthira gadget ri ndirajia kurora indo iria ciumaga na iguru. Yes. Cithiete na thi wa foundation itikoragwo injega.
na ndireciria muno yes no ndacoka ndiraririkana nĩ ndamuhete homework o mũndũ yes otiga Tracy tu nĩ ũndũ wa ihũa rĩu rĩake yes ĩrĩhoheire moko ĩtana ũroga cuba-inĩ ka maĩ ndamuhete homework yes nĩrĩa menya Sweet Master anjĩhithĩte kũ Sweet Master araigire atĩ athiĩ rũtha rwa thikũ cigana ũna nĩ kũnjĩhitha ndarĩ atĩ akorwo rũtha kuma rĩrĩa cai wanjirie kuma rĩrĩa njiri gũcanjamũka agaikara akona ndarwaraga rĩu arona tu etĩkĩre gũthiĩ rũtha akaigua macini nĩ ĩkonoka na noguo tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire na rĩu rĩ yes utuĩrie mũno ona ũhoro ũcio ũkorwo na wama tondũ nocio no cai yes tondũ mũthenya ũcio waigua ndaheirwo ihũa rĩ no nĩ ingĩenda gũtheria kaira tũharũke harĩa ndĩrenda nĩ ndairwo kĩndũ gĩgwĩtwo ibuku nĩ Sweet Master haya ibuku rĩtagwo God's Generals yes na nĩ aiyĩte na nĩrĩo rĩratũma age wĩra gũka wĩra God's Generals koguo nĩ kũiya na kũhũrwo haya nĩ kwĩhitha nĩ gwĩtigĩra gũkũ nĩgetha maũndũ mau matikeyumĩrie na rĩu nĩ agũthoma to rĩu rĩngĩ ndathomire rĩu tũtioĩ rĩu mau nĩ maumĩrĩra rĩu hau tũgateithio nĩ kubai tũgateithio nĩ kubai rĩu rĩ tũrĩ o hau rĩ tũgĩtua kuma haha nja atĩrĩ kumagario nĩ timu Mageca yothe a team full of love it's a great team yes na timu Mageca meciraga nĩ nini it's a big team it's a very big team no ĩhũre gĩcunjĩ kĩa mũbira ũcio nguruma kĩa 50 ngĩiywo macicio kaidena wena kaidena bisofu wakwa wena rĩ gwĩmenyerere nĩ wacokire kũmenya no aiya macicio ndacoka kũrwo nĩ DCI mono tondũ thĩna wa mo rĩ nĩ marĩ kanyamũ ga track content ya gachip nĩ monirwo mwena wa Kĩrigiti yarĩ nao rĩu thĩna ũrĩa marĩ nake rĩu nĩ itarenda kwamba kuuga tondũ nĩ my good friend no Tracy kaĩ tũĩkũ na nĩ akũmekĩra kana nĩ akũmendia mũthikabu ta tũhe icio harĩ ona irua nĩ ekĩrĩte rĩu ndangĩaugire ti kũmatunyana no mũndũ atunya arũgamire na kuga nĩ mũndũ ũndunyire kana ariganĩrwo studio ona ndarigie cia studio onire ndatunywo na ndinamenya oya for safe rĩu nĩwe kũtũigĩra wega nginya magĩũke no rĩu nĩ maya wĩkĩrĩte haya ti maya rĩu niĩ nĩ ngũhoya mũikarĩri gĩtĩ apana rweno anjĩtĩrie maitho makwa kũrĩ mwene ihũa tondũ ndingĩkĩendia maitho ihũa Sisi maya macicio ma mũthikabu Sina mama nĩ ngũmare ĩkatũraruta wĩra na that is the problem ũndũ ndanyita wa kĩrumba gũkũ ti kwega macicio to nĩ mairwo rĩ na tũgakompeni gĩa thĩ twaheo kĩnini rĩ mũthikabu ndaronaga wega agĩthima Stacy nĩwe ũtũhĩtĩirie mũno macicio wiki ngima macicio ma thibitarĩ kaĩ twĩna mũthikabu kaĩ tũgacoka kaimbaga rĩu ũkorwo tũkĩhũthĩra kĩ kũrora ũguo na tũrata nginya tũrĩa tũkũrenga twa naironi nĩkĩo nginya ngarora rĩmwe nginya thigacemania na thuri matigire wĩra wa thaa tene makahe kĩng'ũng'ũti kĩrekeroraga thaa ũguo akĩng'ũng'ũti kĩaroraga thaa ũguo itirĩ kũndũ ciathire ikoragwo na thuri gũkũ ũkaringa ritho-inĩ hau kĩng'ũng'ũtaga ũguo kĩro na mau no ũrorire mbia nĩ mũndũ arĩte wega
We are so sorry about that. But we should not. Team Magasha is ever high, ever hot. Na mekora ndarehire mugeni guku mumunyamarie na no gakirete hau karatiganire na juice no na no nginya ongereirwo muthikabu tondu kanjia gikinjuka nguhite ri ndukaugaga kanjirie na juice riu ni gathie macicio riu menyerera thimu eno ni ndoigire ni iPhone 15 16 Pro Max. Wow. Ni aya guthie kene ko menyera ko mihando ni to kana shova aikara na te thimu ana kana dada saa arole thimu ciakwa Esa fude buhoro. Esa yara dada Zara. Esa hivi. Oyo ni tukimwoyo le day. Na nero bakwe ana atana kuari. Dada Zara unu etu toy. Ni muthikabu wakwa ri. Ni no tumithinye ndagia. Ta sende tangithakarwo muno ni karedi. Sere tare kwenda karedi. Sasa hizi ina medho. Gasa ina medho. Aha, onse ni ane haha nini. Kada exero igire. Kai. Reke tuthi magesa nawe ni gukuingata Dada Zara. Wahingura kanua kau wacogoni ringi ni guthii uguthii. Mane ndakira. Riu mwana okanya ri ukarete. Odo ciore. Reke tutigate. Sende tayari hato paza ringo gatune. Ringo gatune hara hato paza ruiro. Ni afange wira. Ringo gatune na geko ga karaihu. Na customer igakiona. Ni gage kuheana thiini uturunduri. Uri menyanira ngiura. Reke karaihe. Na nigetha kiria ri Mrs Bishop wito magiza kaunda kaigwe uru ri. Nie ni ngumune kayero. No ni kanuthu. No ti muri muno. Ngumune kanuthu. Mahane kama machi. Uhoro cio kiagire ya mucino ni ituraga aya ni wacirika itu aya mukoragwo na no tukaumira mutijitaga ngoka ndamekunie ngoko na govia godfather gaikara haria thutha na mukwanju ai wona twacokari yes nigukorwo ndakuhe uhoro wa mageca mahindi wengi tukuingira namo ma foundation yes na nigumenya my Ranad Fred yes we'll be here very good oh he'll be here yeah very good okadano inaina alibugi kigio kiririo mithino ni kuikarira no kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. What happened is that they wanted to plant weapons in my convoy. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom. Murkomenire aigirwo hau nigetha intimidate andu na agerie gutwikira guoya iyo ciana nyingi ni ikuite na ni ikuite muno makiria na turi na ruo ruingi thirikari tuteithie uma uigiririku no shaba ukireherwo ni Bridge College. EACC kwiraihaniriria na ucuke wa kuhuthirwo kunyarira atongoria aregani na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza na mbeũ njĩthĩ marahinyĩrĩrio metheme gwakĩrĩria ngahĩha cia kĩũteti. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Kamĩtĩ ya kũhĩtana na ngukumio na kũrũnga mĩtugo EACC rĩu nĩ ĩteteire kumana na uge wa atĩ thirikari nĩ ĩramĩhũthĩra kwagagia arĩa mararegana na wathani wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. John Lolkoi uria ni afitha munene mĩtaratara-inĩ ya kũrũnga mĩtugo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya EACC arauga atĩ nĩ mararũmagĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kĩwĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũtungata wao nĩ mũrũngĩrĩru na rĩu gũcukia ũcio makawagĩra kĩene.
And what we are seeing is just leaders trying to incite their followers. They do not want to be held accountable. You do not, prove your innocence by mobilizing people to come and attack officers and vandalize government vehicles. What you do is you wait for investigations to be completed, wait for the recommendations, and if their recommendations have been made to charge you, you can go and prove your innocence in court. Ihinda-inĩ rĩu Lolkoi nĩ akomithetie mĩtugo ya atongoria arĩa marahũthĩrwo gũcogera mũingĩ na makĩria andũ ethĩ nĩguo kũmarigĩrĩria kũruta wĩra wao. Mĩario yake ĩkĩonekana kũrongoreria gĩcanjama kĩrĩa kĩratuthũkire mũthĩ wa ira rĩrĩa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya araikagio ngono. For us, the issue of politics does not arise because if you look at the law that we enforce, there is no provision that talks about politics. It just talks about an offense. For example, it would say if you willfully fail to follow procurement regulations or if you fraudulently acquire public property. And you see, these complaints are also coming from the citizens. So it's our duty. That is what we have been constituted to do, that we have to pursue them to their logical conclusions. Na mbeũ njĩthĩ nĩ maratarwo metheme kũhũthĩrwo ũru na gwakĩrĩria ngahĩhania atongoria a kĩũteti. Nao ateti acio nĩ marathingĩtwo gũteanĩria ũteti mũrũrũ wa rũmena na ngayũkanio, na mwandĩki witũ wa mohoro Ndia Mwaganu wa Gacara nĩ aragũtarĩria. Mũgambi wa Ndirango nĩ mũtongoria wa mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi, ũrĩa ũrauga atĩ harĩ bata mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ metheme kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa makoretwo makĩmakĩrĩria gũtuthũra ngũĩ na ithagathago iria cikoretwo cikĩonekana kaingĩ rĩrĩa atongoria marĩ mĩcemanio-inĩ. Mbeũ njĩthĩ twambe twĩtĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa tũrutaga, tutige na gũtinda tũbuatĩte wanasiasa. Culture ĩrĩa ingĩrĩo thĩinĩ wa bũrũri witũ ya goonism tũtige gwĩtĩka. Nĩ tũramahe rũtha, tũrahe wanasiasa rũtha moke macokie maũndũ mau ma goonism marĩa marĩ kuo tene gũtũcokeria kahinda-inĩ. Nĩ ũndũ mũhetũke nĩ mahinda. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtige kũhũthĩrwo nĩ atongoria na wanasiasa tondũ marĩkia nao makũnengera 500 na 1000 na 200 marakũnengera marĩkanagĩria nawe hau. Nĩ tũrute wĩra ũrĩa tũrutaga, wĩra ũrĩa watũteithia gũkũria mĩtũrĩre itũ, ũrĩa watũteithia gũthiĩ na mbere na gũthongithia bũrũri witũ na mbere na gũteithia andũ arĩa angĩ me hakuhĩ na ithuĩ. Tutige na nguni. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya gĩa kũhe mbeũ njĩthĩ motaro megiĩ kũigĩrĩrĩka, mũgambi oho nĩ athingatĩte ateti mateanĩrie ũhuria ndaka wa gũthima na icoka cia kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩra makĩria gũtungatĩra Wanjikũ mũikia kura wa bũrũri ũyũ. Wanasiasa nĩ tene mũno tuge kũhũra siasa thaa ici, nĩ tene mũno maũndũ megũcenjia. Alliance ici mũrabanga thaa ici nĩ ũhota kwa stari horo ũcio. So andũ arĩa maitĩine na atongoria tũcagũrĩte turutire wĩra tutige na maũndũ ma kũhũra siasa thaa ici, tondũ rĩu ona twahũra thaa ici no mũrĩthondeka kĩrĩa coalition cingĩrĩta nĩ tene mũno. Ona coalition icio mũramĩkisha gũtokorwo citigũ ona mĩaka ĩngĩ na mĩeri ĩngĩ ona mĩeri ĩngĩ 5 twambe turute wĩra turutĩre matũheire wĩra tondũ nĩo mabatie mũno kũrorwo. Nĩ mũhwa ũkĩte ũrĩrĩ bũrũri ũkoretwo kĩgera-inĩ gĩa kũhorokera irima-inĩ rĩriku rĩa mĩoro ũkĩerekera gũthinekanio nĩ ũteti mũrũrũ wa ndũgamano na gũcuithania. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Andĩki aitũ a mohoro no marathiĩ na mbere na gũthagathagĩra mohoro mangĩ marĩ o kwamũkĩra ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no irathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no ũhũre thimũ 0722 825 825. Kameme Mwagwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka cajamoka kwĩgangara kũhomoka. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũthiĩte wega na nĩ tũrakena mathaa maya tũgũkorwo tũgĩtwarithio moja kwa moja
Ni our own Bishop Dagitari JJ Maina Gitahi wa Wangari na agotutwara kuria gwa foundation na oroho Dagitari wa kuria Oklahoma kuria United States America na akiakorwo akinya Dr. Apollo onake in the house riu kiria kimakitie Dr. Apollo ni uria we right on my side no mangethanire Dagitari na sho boy Dagitari we mwega ndithayo horo waku ni mwega muno ni athondekaga mahiu ona ndarigwo atiriri ta cucu manjirie ukira tene wakiroka natumia kanini uguo ndia makadire mukuru very good ndariga 74 hario mundu njui wageretie uthondekwo na ndawa cia mahiu rugano ruu no turageria kurumirira karibu sana asante sana wacogoni hau ndugamakio ni uria ahiana ndaguthaitha etereire mageca arenda kumaigua ni uria riu kuria kwao gicagi mamatindikite riu arenda kumaigua live on location how are you our brother from Oklahoma? I'm very well, thank you. Ngai ni akumenyereire ni anjigite na akamenyerera ngathie na ngacoka na ni turerirwo ni muthikafu ni mokire kwanyu niguo na mugika anniversary first anniversary memorial yes ya our late wife na Ngai athi na mbere na kumuhe kihuruko gitathiraga thank you na twana tukure bio geithia muthikiriria wa Kameme ni ngatho muno ni ngoda gukugeithia muthoni wa Kirumba na Stacy yes na shows akiriwo riu dinamenya kamithi ni kao etagwo wacogoni riu ni twira kamithi show itanaithira gekurora nako ni karitwo kena mwene already kena senator hau ni kega no riu gwiciria rangi no guo ngirehe thina no gukimenya kuhana atia ngoda kugeithia muthikiriria wa Kameme kuma riria twirigaine kindu mweri wa 2 gicoka ngigua he handu na ritwa riakwa ria thogothwo M-Pesa ndionorio ku erehire thina muno wagia thina tondu ona cokire ngitwo mucemanio wa family no ngimera matikehoke andikia marua riu ngeithie muthikiriria wa Kameme muno ndake na gukorwo njokete gikaro giki na gukora no murathie na mbere wega na tukiri na muthikafu nigetha turore uhoro wa mageca ma muturire tondu kugie na atia kana atia muturire ndurugamaga uthia na mbere hindi ciothe na njokeria ringi muthikafu ngatho tondu ni okire mweri 3 mweri wa 5 niguo twari na memorial ya mbere ya kuririkana passing ya mutumia wakwa na tondu kwi andu matamenyaga tutika maundu mau ni undu wa aria mathiite no ni undu wa aria matigitwo it was 1 year ya gucokeria Ngai ngatho na muthikafu ni okire tugitindania nake tugitika muno na gitiga turathima riu na ithu tutiagiuka ni very good karibu sana niona kiria kiramakia ni athikiriria ithaa riri rikoragwo riria athikiriria a muthikafu tondu ni marauga uyu cio ni waigego riakwa mundu riu kariguo athikiriria mageca ni maroraga dental mageca riu mararega riu nginya ate na nderu ciaku riu maraiga ni Cisco ivo nderu cio ine ha horo andaigire hindi ingi ni cia ubandikwo riu ndi ingi ndoka tawe ndiwe makaiga ate ivo riu wehera makanjia kuga riu turore muthikafu witu ndagathie gitaru omenya ngithie gitaru oke atari na tuteru tutu atigitie haha ithu ndio tungirora nako tutingirorera cwio riu andu aya ni andu reke tondu ndagitari wawe haha thekutire reke ndiru nao aya ni andu ake umuthi matire guku ni undu wakwa me guku ni undu wa mageca ma muturire very good karibu sana thank you very much ndagucokeria andu aku na ndacokia kamera na ni twanyita ugeni Dr. Apollo asante sana yes ngwambiriria orani na gucokia ngatho muno ni undu wa gutuhe chance ino being your show thank you ugacoka ukamitemenga ukameiga andu marionagira kanyamu na riu Kameme na wemerekia wayo igakorwo ina githomo
ina gikeno ina entertainment ina information na gucemania kwa andu mamena maroho tofauti considerations and views so let me say it's a good thing na tukako kimisi sweet master we feel we are okay. Thank you. Todo tuina Apollo daktari kuma kuria wa Oklahoma a student doing so good arenda tikutika ginya ahitukanie mwenyewe na ndirende kioguo be the boss as you know I want very many boys to come and overtake me nikironire kanitha witu riu nduri moko ina mamo bishop JJ ene father tukire mo bishop mweru gwito Bishop Wanjiru Joyfully na no muthenya wakwa gukiinuka wakinya mutigo kimenya ni mutiga keyumiri nyuothe ni tukeyumiria ngongo na ngombo munyuagari na ndigiri gakuona ndigiri ndio nake dada Sara yake akora itika reverend so we are happy aya no negwa Reverend Sara so I'm happy. It has not been so easy. Transition and change of hands. Especially when you are about to leave. What you loved more. But circumstances comes that you must. A good dancer, when we are to leave, a good dancer must know when to exit the stage. And you must. Before, we had a tune masoja. That's you go away. Shuka buana. I love this. And you must exit when you're on top. Don't exit when you're drowned. When you are drowned. So I thank God for the time. Not to walk ari thiko cia kinyira oguo ara ukinya ngiugire akenya horo and I continue being mundu agitukania gukuvana na andu anduthi magesha no motaro igiro horo magesha no mogonyitete mufuto karakara magesha menye he maundu meri mamo matangiremeka wa mbere ni ukoragwo ho na nderirwo nginya Hawaii na nderirwo kiroko ati we muikamba ne Brandon agora guokerero kiondo keke hau riwe hari na inyonge wende kana ndwende nyende kana diende na kwehera magesha-ini is to do myself a disservice. Very good. Eu niki magashari ndumagwo ni mami and the other end do ona koroni akuire ni ahurukire ni atigira wagesi riu nawe ukimenyo nyitira iniyo gikonyita mumero ukinyita maitu riu ndimenyaga ona muthe gwikira ni ti uguo riri ngakira muico na muico tindirokira mukuru ucio nake wira waku na mukuru arakorora ratha ei magasa no muthamire inyueri kana omwe isi magasa twikuo na no tuthire mbere guthomithia andu na tutigitiga kuhunjia you know gukorwo nduri in that position does not mean you are no longer a cardinal. You mean a clergy. 100%. Once a teacher, always a teacher. Always a teacher. Oh yes. So kinyiti handu na daktari niyo twaretie muno eja ni twekete study nene muno ya foundation of which I know we tutigimirikia because kiria kagawe ni guthoma muno na ni akadindikagira riu nani ngagitihia muno twakinyete handu hetagwo essence ya foundations. The essence vata fata wa foundation. Na tukiaria foundation neo imenyithagia muhituki niki kirenda gwakwo. The preparation should take the longest time than the event. Di hau no anyita wega na hau ndenda gukura tondu riu mwina dada Sara na mureiritu na twina Trise ni ati uhiki uria uhikagwo muthenya omwe
pastor akinyite thaa 5 tondu hiki no cirangagirwo maingi tuga na pastor agikinya 4:30 yes by thaa 7 gutikoragwo gukihunjio acha ohoro cio koragwo wi muriku yes na ugakorwo andu makihurwo bica yes na magithie kwihariria kuria na igikinya 6 hwaini gikaro kiu giothe gikoragwo gigitharuku yes na gikiriganiru but count yes how many days have you prepared for this wedding the committee that is what I want thank you that's what I want you to know to get na ne hatumaga ogenie muno you are a very good student thank you no Dr. Apollo ndera mutonye ithabu-ini ria kuingeria mathabu I don't know whether we are doing reverse psychology haturamĩtindĩka na mbere kana nĩ nduka reverse psychology but we are putting you somewhere we are discussing of foundation then handĩgĩtwo foundation twaikũrũka ũguo twacoroka mũguĩ for example we pick one in any essence of time gũtirĩ kĩndũ kĩahũthĩkĩte kĩagĩrĩire kũhũthĩka kĩnene ta preparation now tutingihota gucemania nawe muthoni umuthi tumenyane uthaka uyu simairu ino skin routine skin routine njirire ngogeithie rinse bitu na njirire ngogeithie riu ndagwetaga ritwa ringi agutire skin routine na njira nturi ukashow nake wow she's welcome nigetha muhithe she's a good girl now she's a good driver no akiri witu cio ni agutucindirira very good riu ri ungirora preparation cio ciothe nginya guthi kwandu gukurenga tucwiri haha kurenga tutwara nginya guku muico manicure pedicure all that kudesignwo ngue cenjio ngana hana handira ikara ha hatungu handugu ti haheja heju all that igucoka ikoro iri event ya less than 12 hours prepared for how many days even a year ginya mwaka mugima WhatsApp group agaki 1 year harambe uhoro ucio gacoka ugakinya hau ugathirikira 100% kariganira the reason why we are having na nigoretwo challenge muno na ngithoma muno nie mwenyewe tondu for the last kind of 2 weeks I have not been myself really not because I'm sick I'm not but psychologically I am preparing that even after 3 months to come I will not be sitting in the seat of the bishop anymore I will be another korea mwagwajura ri dwara transition no gwagithie transition you're taking place and too much things has happened alive allowed me kuma kurwarirwo ni mami gukwirwo kuneka kuguru kuguthwo skeleton kuneka backbone gukoma thibitari guthecwo ni musumari kurumwo ni umbu mosquito no numitwo kororwo ni mburi ukihituka all those things happening at one time. Everything that I have been teaching myself about it becomes so tough and so heavy to anyone who is being prepared to carry a very big building as a foundation. This is his foundation. This foundation. So, melinito kuma hana tukoretwo tukiukari tukoretwo tukienda gucenjia maundu meri. Magasha maya mokire tondu meho ri how can we change them matuike foundation number 2 maikoro matire maroka ri na no magoka ri then prepare for foundation like now my brother here my Iranian friend he and augire hindi wingi na korwo hanekire tari marketing na gekire hethira muingi muno why I have involved my lawyers and international lawyers Ruchiri George Ruchiri Wanjakoya Egwajiro Ndegwajiro ara mahota gucira mabũrũri mamwe na nja tondu riu ndauga muthuri uyu na nionekana haria ne Tracy akionekana mundu mwithi and also ni mundu agikuithia
kana wagitigwo ni a very little girl. Yes. I think 37 Yeah. so. Oh no. And little girls, Yes. young mother is gone. He mundu ngirora muthuri uri uguo arore aone tari kindu kihariirio ni Ngai arugire kuri ndu ingi andu matanyitaga ko ndu madaivagira diving na life ndu ingi matuiro ni diving wira wa ku dive to tigeire mubira goalkeeper wa tigeire Ronaldo na goalkeeper na divers acio acio marugagira uguo na andu moto athima moto makigira andu aria magwa rui ndungihota kudaivagira life oguo toiguo hau he muthuri uratigithira watiganire na mutumia uthio rugireire na riki niwe uroragire muthuri to turenda goka turugiire ndogire riki mutumia ucio akuire ri we niwe kiri hihi turauga hihi tutirenda kumenya we are not investigating turenda kumenya kana mu stress amutsteire stress akihuruka amutindika akiuraga so killing is relative or dying is relative. True, yes. But what people want is to jumping. Yes. Ona ni kuri marabangana ni makite kwanja gathi mukau kanga kwa ke Johiman. I think tutire nako he handu ngian igwa kwene message nyandikirwo ni mutumia akanjira thondeke kirabu na concentrate particularly na akuithia na aria makwite wa mbere ndirona ni cio andu akuhe wira wa kwa Nyambura niamba ahe wira wa kwa Nyambura uthekagirira ni kiu and a business idea. Business idea. Kwa Nyambura. Onyonaga Nyambura. Mere kigira. Ngorio mwiri ucio no ngaiga. Oga tumia ni arenda muene. Etiriri. Ore ndarothia tumia tu. Arenda tukoro twina data. Andu aya makuite. Aria makuite ni othe tondu gukwo gutikire jenda. Riu tukore muthuri urakuithirie. Na haria Hanyambura ri. Muthuri ucio tumunoti. Yes. Ni mathiko mamuka na hindi mwiri urarutwo hau ngari yo namba na sacuretwo oiwe nginya ni maruga Roger Kilo Alpha Bravo Roger, do you copy me? Facing which direction, Roger? Amara daduri no mara tuzuki na polisi Roger okay que pifine meta Kilo Alpha Bravo. Roger. Aroga mione ke marenda. Como ria mundu cia thiko. Na no kege ku. Kimanete na kini oru no na masaka ya mokore to no oru ya atia. Pore ni maundu makoraga andu no tukinde guciana inyue. Tungiikia o kamucimare gaito. Mucimare ngona gekeano. Ndeko mucimare. Mucimare. Mucimare kai maratathini. Mucimare ko garage. Covid ni atureheire thina muno. Mucimare haki. Ebe koyo. Ucen mafuata aporo. Aragena maikaire hakwa muthuri warehwo. Akara hau okona matumia. Urarira oi. Ni hindi arutire mwiri. Ndo kwa Nyambura ko yundu nyingi. Muikaire hau andu makiaria kindu kia thaimo na nuthuri. Ni muiguaga. Aria marona mwiri. Oh, Gladys. Muthoni. Moko hoyo muthi hamaine na bainya. Tondu akuhoya na kuona mwiri. Agakira. Igacokera na moko hena andu matari nyita ruga yo. Moga. Wataka kuwa kiona. Mwili wake Gladys Muthoni uingie chumba channe. Wataka pochelewa. Chumba channe. Wataka pochelewa.
Witho numa tondu muthikagiriria ri ni mundu ira no magirira ni ndiruduki ndakori ndi mundu mukegu biu sino kwambia hivyo. Yeah, you came here and lied to people at the mundu muge chuba chaine ngikwira ni mundu uri mukegu biu tondu nduira no magirira umenyo o muthenya tondu ndiro ndujui Leure matumire jigwe ginya ati mwana wale wa rugongori hena mai ngari cio kahora mandareva wana honjio kuendesha magari chao kuna manje kiasi cha haja nidi degete kiasi cha haja ndio haja kubwa kuna manje kiasi cha haja ginyagia batagone haja ni ndamenyere ndaigwa ugo kiasi cha haja ni uingi wa mai Nĩgĩtangatho kiasi cha haja nĩ refu ĩrĩa arĩ nĩta ũrĩa angĩtarĩria ũrĩa twakĩragwo atĩ thidi ya bahari the height above the level sea level rĩu nake arageria kũmeasure the weight na density kiasi cha haja marero nĩ maranyita no anyita ũguo niĩ ndĩ hau ndĩranyita no ũngĩ hau ũngĩnyita niĩ ndĩ ho na ndiranyita rĩu etereire ũguo angĩanyita na nini ni moge biu kanitha gwitu amoraro atea asiri kama korora ali yi kama akari akari ole kenya paka tobi hali mehwana yothe ni atumia maugite mwanirire nigetha athuri mamenye aria makuita makirutwo no atumia makimenya athuri aria mararutwo mutumia akani approach na akanjira ati onani bishop weciragie ki kemundu ndungituru mundu ati nduretere mafata andu aria makuiguite ungitunyitithania uu marenda manyitithania na ndata cio ciothe ku Apollo haha na nĩcũmbĩte na Mansaimo anjĩrĩte atĩ ndorage ngathĩti na gũkũ thutha nĩguo ngateithĩkĩra we mwene niĩ mwene Mansaimo nĩ arĩ mbara nawe no ndĩmwĩka o kaũndũ o kanini na ti arĩu atĩ ndorage na gũkũ thutha nĩ njikarire thoko mũno aca Mansaimo rĩ nĩ arĩ thĩna nawe na nĩ ndĩrorotho nĩ mũrũmĩrĩra no ũrĩ mwĩka ũũru rĩu nĩ kĩndũ mũndũ arona nĩ kĩega no ndahotaga gĩthuke ndahotaga gũkũũra tũrauga kĩmũtĩ kĩu nĩ kĩario waku no nĩho mũkora ikarĩire mũthenya nĩhotagĩra rio nĩ kĩmũtĩ kĩu nĩ gĩkũũrwo no kĩhotagĩra rio nĩgerate gatumia magĩthirwo nĩ kĩhotagĩra rio Mansaimo nĩ ithemba kĩu kora mwaremirwo aigatea nĩgũkĩrĩ gĩcinwo ona nĩgĩetherwo mũndũ agĩcinire hau gĩteithia mũndũ rĩu rĩ nigetha hutie just one point utanahutia one point ndehe mbiru ĩmwe njokererie no ngima ona Dr. Apollo nĩ aramenya nĩ ya Spencer ona kwanyu gĩcagi wainũka Spencer ona nĩguo ngwendete ningĩahutia hamwe tu twacoka Spencer akorwa digest thĩinĩ wa ibuku rĩa Kings athamaki wa kerĩ 19 ona matuko ma mundu makinya macicio harĩa mororagĩra nĩyo mora na mũirĩtu to no ũrarĩ ũkĩmwetha estate ndona nĩ amacokia wa macunjuri ino harĩa njurĩti chatine matutariganire nĩgetha ndakoe tondũ macicio mũno macokia ningĩ maumendetwo ingĩ ndaronetwo ngakũ araki akĩmagĩra ũgĩgageria gũtheria nĩkĩo gũkinyĩrĩte rĩ ya muthuri tu ukinya wazicio tama ti mazici arenda esta bombache ni adekire ari matokageria ciana kinyereta mazicio maukinya kinya roiro ayo kare me mambia ci Rure chapter 19
of ifuku ririko athamaki wa keri athamaki wa keri athamaki wa keri etakto na Githwahili Falme ya pili yes na Githungu ndio naitwa Second Kings chapter 19 yes verse number 31 yes verse number 31 irauga atiri tuthome ndu heno endetwo ni andu agikuyu gitu nigukorwo Jerusalemu nigukoima matigari ma andu ona kuo kirima-ini gia Zayuni kume aria makahonoka na kuo kwirutaniria kwa Jehova nikuo gugatuma andu acio othe moneke tondu ucio ha horo wa muthamaki wa Zayuni oigite ndakahota gutura itura riu turuge yes no am I missing something okay no, I'm missing something. You're missing something? I'm missing something here, but we are getting there. We are getting there, that one. No. Let's do 37 verse, that one. Okay. Utoshokereyo. Ate nake we are that one there. Yes. Odorere. Namo matigari good. Namo matigari maria mahonokete. Yes. Ma nyumba ya Juda. Nimagacoka guikurukia meri na thi. Na kuona iguru meciarire maciaro. Wow. That's what I was looking. Yes. And I will see the repeat of it in the First Kings. Yes. But no igwete matigari mabare yao. Ya ndo turagweta horo wao ri. Ati ura wao gekeka matigari. Yes. After iundu ciothe ciekeka kwahikwo na kwahikanio kwarorwo na gwakuo. Siasa ciekwo na igwe. Yes. Kwa impichano na kuimpichorano. Kuhurano na kuhurano. Economy thieko kana thieko. Kiugo ni kimwe. Yes. Matigari ire. Their survival. Iri gatuma gutuike matigari ni anything founded under there. Wow. Kiria giothe gigakorwo kuria rungu. Igikindiritwo thi. Yes. Na andu aingi matiendaga. Acha. Guikuruka. Andu aingi mendaga kwambata. Mendaga kwambata. Yes. Preparation ya thiko ici cio hikire. Ni too much. Yes. Or too many. Hari muhikania. Yes. Hari muhiki. Especially matuko maria kanitha iria twathomaga. Yes. Iria gerereiro na Nyandarua ni ukio ni kuo gwitu. Yes. Nyandarua cia gukinyia nguo cia gukinya maguru. Korea theta ciria ciikiragwo ni mweshimiwa wa Wanjiku wa Muhia. One. Yes. Na itambaya no kiu ni kihonoko kira twareretwo nakio. Yes. Na ndungiaciririe ona mutu ngiacirire na muiritu cia kuhikania. Utambite kuheo marua ni pastor na wone athuri. Riu tha ici andu aria mathia kuheo marua ni athuri ati tondu ni tuge riu ati ni mundu enda gukuhikia riu tareke huthire riu ngikuhikia we ta njira u Apollo, Dr. Apollo, huthira Dr. Kai mwana rekirerwo ja sawa Dr. Apollo, it's okay. Atuthira Dr. Apollo. Atuthira Dr. Apollo. Na rin matinjana ti mahinya. Anyi bara. Na Brandon. Na Brandon. Ni cieregerero. Na Sir James. Kwaje Sir James ni cieregerero arahura. Igwe na Manisaimo Tristi na Muigai wa Njoroge ndĩramũona na Elipo. Tristi huthira. Reke tuhuthira muthuri uyu. Muigai kwa hatiri uhoro. Ucio muthuri muthiru mahinya. Mena Elipo. Ndikindu mararia makahinyia. No ndo iria ciane mari iria makenete. Yes. Wende amariha. Kwira atiriri weciria horo wa muthuri tocio wi muthoni. Yes. Ureciria rugendo rwa kuma haha uhike na ndirahikio ni Dr. Apollo. What on your paper? Yes. On your paper, in your notes. Yes. List number one should be what? Kuhika kuhika. Where should you list number one should be what? Na ho mathina maitu matuni ira mothe. Biashara urenda kuiga list number one yake ya wiro yo renda ri list number one ya biashara yo ri ni the name of the business. Yes. Number two the competitors. Yes.
Number 3. Ngathiko ici ni uracera na ndama. The location. Ni uracera na ndama. Ndama ni akwenda gutuirio. Ndama. Ni arathiururuka muno kuma maundu make metira. Mwire agithondeke. Ndagigithikiriria ninge muge wa haha mathe. Akithoma. Oya gaciothe agoka gatua nicio twira. Akoya gathoma. Agoka njoru akaiga nicio. Agagwitanyiri akaigirira murigo ngai. Okathikiriria okaigwa na igirira murigo emari akani. Ona ni akioguo ni atu amurira murigo omwe ukoyo wa magesha. Ona ndagokaga ho. Yetige guka. Ni atunengera murigo wa Embu. Wa Embu ni unengera magesha. No tuikare hau. Ithu ni tuguikara hau. Niguo biacara yo. Name, competitors, location, right? Ũngĩthiĩ ũcibangĩte kũringana na mĩrimũ ti yothe ĩthondekagwo ũndũ ũmwe tondũ ti mĩrimũ yothe ya cindano ti mĩrimũ yothe ya kũmererio ndawa kwĩ mĩrimũ ya therapy ya kanua ĩno ũratũrutĩra thaa ici ona hĩndĩ mũndũ tũrĩtheca na he mũndũ kuma kĩo-inĩ mũrwaru mũno tondũ nĩtũkũmuonia nĩwe wabangire ũru atũrakarĩre atige atũruma nĩtũkũmuonia ona hatiarĩ ngoma ona ti nyina ona ti thitũ na ti showe tukiri maundu twikite na ti ngomi twikite ati ithuĩ ino ni haha tuikaire tu nikio mataratuona na na maratuna ndo kamera no nini ugire ngiuigaga mwana uyu no ndo wa kuhura 3D 3D angle makahutagia 3D no na riu all these people the reason why they fail na niyo ndi umwe wao tondu gutire mwarimu atwekaga mwarimu agera kirathi no geretio biu no gekithigeranio nyingi no kagwa ciothe no kagwa ingi niguo coke ringi nginya kahitimu utuika teacher so if you hear someone like me or Apollo speaking you must understand those are an example of failures nigetha gukahingisha na haha ri ni hamwateire ikinya for example waigire gatukana mbia cia gukombora na ciarĩ 10,000 cia ngombo ukeiga ka M-Pesa na ndurore nduri ritwa ona nduri ritwa gutire competition ona ndonarora nowe hau location ona nowe hau oko hena ingiko M-Pesa ta 50 hau no ona mahetia maingi manene wekire ri waigire kairitu ka your sister wagirire kinangohu tondu oreka na hindi ogakinyitie kimira ati niko tekiega ati niko ati ndugatuike ati mucie ndu ati ruteithagia micie maira marabatara mundu wi mathabu kurutana kuongerera we wagira nyakega kanyu tondu ndete cena cia nyamweru wanyu muno ndugire choka kau kanya kanya kindu karaithiria tiga mucereka wa cukuru no nukoria big G ne big G hau M-Pesa ngo kwenda dada sara ya hau ri athikuria kana na M-Pesa na akorio kana float kana float kana ID matina mokaka kana ID kanua kana dieta takenya mukira gote mega mahuti kikemo kikika guthira ng'ombe o mahuti you cannot come to M-Pesa somewhere like that again you know even people like Dasara they act and they are dada na mundu atuika dada pio ni mundu wambite kwa kakaratathi-ini agathima wa dada their touch their miss where they disconnect ukikuhutia ngari uguo haria gacabika uthirukagia kahutageria mwaki nigetha ngari waka ikaruruma if you miss that you're not Dada Sara ona wekere guicekirite wekere nginya ki turanda muhahi if you miss it taru wekere muiretu turende ko act you're an actor na umere no twite carnivore ucoke uke uri riu oguo riwe muthoni uri riu oko ko actera niki uraka nginya go tigete oguo nyumba ingi actirwo oguo muci you see foundation cia marriages ni twacigiriire na twarite na akora hamatuki kacwe mwa tukigirira ohoro-ini wigie nginya mawira maria murutaga professions na no nyende Apollo ahuti hau thutha wa wendia ucio tukunyitirira hau na hai handu gucokera haria kuheanaga example nani kuhikio ni Apollo haria foundation
Ũgitĩri wa mũciĩ waku kana biacara nĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa andũ mararũgĩra ngiri-inĩ ciaku gũka gũkũiya kana gũkwananga. No rĩu macio mothe nĩ makinya mũthia. Ũka Informed Systems Limited tũgũthondekere rũgiri rwa thitima rũrĩa rũrahũthĩra thitima na solar. Brought ya 50 by 100 tũragwĩkĩrĩra rũgiri na ciringi 100 no tũrakwenderia indo cia kũhoria mwaki na fire alarms na thogora wa kuma ciringi 1,200 na tũgacoka tũgagwĩkĩrĩra solar backup nĩgetha ũtige kũrĩha bills nene cia thitima. Oho no tũragwĩkĩrĩra cameras iria irakũhotithia kuonaga mũciĩ kana wabici yaku mathaa me mothe thimũ-inĩ yaku. Aria na Informed Systems Limited. Namba itũ nĩ 0793 000 kana 0729 241 241. Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, Petans My Choice. Moruto, niweriragiria kuruta wira in the media industry. Our School of Journalism and Media Studies has a well-equipped radio and TV studio with the latest digital camera, video editing and graphic design equipment. Our training is quality, producing competent radio and TV presenters, reporters, script writers, social media experts, digital marketing managers, among others. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Intakiame 2025, no irathi na bere. Horathimo 0707 490 390. Oya, dere, niaje umesikia idi ile beba? Kubeba nini tena? Wadhi ama? Azi, ukinunua 5 liters ya Rubia engine oil, unapata lita moja ya sare. Wewe acha. Kila mtu anabeba. Madere, mamek, maduka zote za oil, wote unabeba. Si pia sisi tuende. Tusiachwe nyuma jo. Bro, amniachi. Pia mimi nataka kubeba. Beba. Usiachwe nyuma. Nunua lita 5 ya Rubia engine oil, pewa lita moja sare. Beba yako leo kutoka Total Energies. Mbele iko sawa na Rubia. Terms and conditions apply. Neza vita na dakika 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Petans My Choice tũthomithagia quality training ku impart relevant practical skills. Tũgathingata mũrutwo harĩ mathomo kũmũ equip agatuĩka njorua wa kothi cia moko ta hotel and catering, automotive engineering, electrical, solar and CCTV camera installation, journalism na certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Intakiame 2025, no irathi na bere. Horathimo 0707 490 390. Riu no kenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena ciringi 20 peke yake. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigi. Thank you so much. Gokuni gwa Kameme Kayuka Mwigi tuthiete wega tugicanjamuka ni ngatho twina the therapist himself of course na Dr. Apollo kuma kuria Oklahoma. Niye jetagwo Baby Top. Jetagwo Asogoni Canada Sara. Atu bibi. Riu mutatu hacia mutu wa Spencer. Spencer ni mutu mwega wa ngima. Friday. Na Friday twikuria Kawangware. Na niguo muraruga na gwicagi-ini. Niguo toga na gwicagi-ini. Ona goko Nyairobi niguo turari. Ona goko noguo. Ona mubicofu wakwa. Yes. Ni Spencer yatuma ihwa ritikahohe. Yes. Tondu aria ni arimenyerera wega na gacokia. Ni wanyita. Yes. Stacy ri ni kiacokia macicio tondu araria akagia hinya waku na ndingi ya muthika. Muthikafu. No Spencer. Spencer noyo. Wathi duka-ini o yothe. Ekuo. Market ciothe wikuo. Muthenya wa Friday. Spencer magakorwo matutwarite kuria gwitagwo Kawangware haria hetagwo BP. Hau hena kiharo kirio hau ni ugatuigwo getwo ni Kameme we wauga njugithirie BP tembe nginya BP ugatokora handu hau tugicanjamuka. Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ Nibs Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tukĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability.
personality ona values. Assessment ino ne hotaga gutuma to identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We murutuo ulemetuo ne guthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. June intake nirathie na mbere coordinator office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No tuhurire thimo 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Tuthiete wega riu cihadite wega thaa mugwanja tigaritie ndagika 11 ni gucanjamuka turacanjamuka muthikabu ari guku gutiri undu ungi no biru ingi imwe igiri nguriha toru githa ndinahota gukorwo ngiriha biru ni undu wa maundu matiganite no riu ni njui tugicokereria hau gutiri undu ta nganja maudo magakorwo me very good and very nice. Adame Korea live on Facebook. Asanteni sana. Yeah. Right, thank you so much. Hororo nderenda wigue ni wako ndogo gwitwa Petans na wenda kuingira thiini wa May intakes hora 0707 49390 0707 49390. Back to you Askofu. Ndagucokeria. Mimi niko chonjo kabisa. Twe foundation ine na twatigirira twakinyiriria tiriri. Yes. Miri yao aria magatigara ri niri agathie na thi. Yes. Na icoke yumira na iguru. Ndakorwo ndaikiria Apollo. Dr. Apollo. Yes. Tracy ni kwenda gutunengera Dr. Apollo nigetha tukamuona ithuothe. Eni. Tono igwe maundu maria areheire nginya muthikabu. Na ndeheire wira nginya heto riu hanya mbura. Very good. Dr. Apollo. Yes. Dr. Apollo ni murata wakwa muno wa family yakwa na and we became so close when we both lost our loved ones. Yes. Mami na Kekerusi mutumia wake. Yes. All the mari kwa Nyambura. Riu mami twagitwaro kaibaga mbere na kewa tukimutwara Ndeia later on. He is a man of experience. Yes. In some areas. Yes. And many areas pertaining to life. Yes. Na riria Kenya nenye da kumuhuthira. Yes. Ndu akorahama ta kuraihu. Ukirohama ni wathi ugu hane ta wahituka haria githiini. No ina Ivacha. Yes. Hutuke githiki ukiambatite ugu torathi na karate. Ni hau. Igwe. Okuri imire. Okorohama. No nginya tumuhuthire wega. No nginya tumuhihe. Yes. Yes, Dr. Yes, thank you. Get the foundation. Na no tuthiete wega. Foundation. Na essence ya foundation. Yes. A bishop ni agutha wega. Ndå hä ndä å ngä thiä wanjie biacara na ndå kä te research yaku wega ndå na rä twa ndå na location actually marketing maiga ciätagwo 4 piece of marketing. Yes. Product nä kä å rendia place nä ha price thogora waku nä å rä kå menye thogora må ndå ekaga nginya thogora å rä a wä in the market. Ndonyo mundu uri ongi tondu tiwe wa mbere hena mundu ungi wina undu ucio na placement anki okora atu indo turia twi murio supermarket turia twana turiragira tutigego haria o haha ugiuka kuriha we wikite thogora waku ri neho tuigitwo nigetha tugwike atia tukuguciririe placement na riu we kwina andu matahotaga kuigananiria maundu macio na ni ho magecama igagire ugakora atiriri ndunatara thogora kana watara wathie nduka ri wina ciake cia muiganira ugakora thiini wa muturire ri ukihikania uguo wehariria uhoro wa uhiki no ndunehariria kihiko woya mwaka umwe ucio bishop atwira wagubanga uhiki weka kuracia ni kwega na iyo ne agirire muthenya wa uhiki wa kira hinya waku wothe muthenya umwe ni undu wa andu matakuwe tuga wahuthira mbeca utari nacio gukenia andu na matakuwe no wehaririria uhiki ndunehariria kihiko na mau nimo mathina maria
andå aingä twä namo må thenya wa må thä Ũhiki na ti kĩhiko. ũhiki na ti kĩhiko Very good. ũgakora atĩrĩrĩ mwarĩkia inyuĩ harĩa ona mũtarĩkĩtie haha bishop atwĩrire ũhiki ona nĩ mathaa 10 mategũthira 12 rĩ mũrũgamĩrĩri wanyu arakũgucia na thutha agakwĩra atĩrĩrĩ tũtirĩhĩte hema tũtirĩhĩte hema tondũ ndũnatara thogora rĩu maandĩko thĩinĩ wa mbuku ya Luka 14 mũhari wa 20 na nginya 30 Luke yes Luka 14 yes sorry 14 14 28 na nginya 30 kaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe wanyu angĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ rĩ githĩ ndangĩamba gũikara thĩ atare thogora nĩguo one kana wĩra na mbeca one atare thogora nĩguo one kana wĩra na mbeca cia kũmĩrĩkia nĩgũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia thutha wa gwaka mũthingi andũ arĩa othe marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩrĩra. Tacokera rĩngĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe wanyu angĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ mũno na igũrũ rĩ githĩ ndangĩamba gũikara thĩ atare thogora nĩguo one kana wĩra na mbeca cia kũmĩrĩkia kana one kana ena mbeca cia kũmĩrĩkia ĩno ndaya tondũ nyũmba gũthi na igũrũ ti kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kĩrĩa kĩna thĩ foundation na ngwĩciria hĩndĩ ĩngĩ bishop tuoka nĩ tũkahe andũ ũhoro wa nginya mĩri mũmera ũrĩa ũkoragwo tondũ mũmera wahanda mbegũ ĩikagia mũri ũmwe na thĩ kwĩ kĩndũ twĩtaga positive geotropism na negative geotropism mũri ũgathiĩ na thĩ ũrĩa ũthiaga na thĩ ũthiaga gwetha maĩ na nutrients na ũngĩ ũgathiĩ na igũrũ ũcio nĩguo tuonaga mũmera na ngwĩre atĩrĩ mũthoni na mũthikĩrĩria atĩ andũ aingĩ mafokacaga mũno na maũndũ marĩa maronekana na gũkũ igũrũ no ti kĩrĩa gĩtaronekana wakora mũirĩtu nĩ ehumbĩte wega ena makeup ena maũndũ maya mangĩ mothe no na thĩiniĩ ngoro yake meciria gũtirĩ motive gũtirĩ ũngĩrora thĩiniĩ wa mwako mũthingi indo iria ciĩkĩragwo na kũu ti indo cia hakagwo atirĩ mũthingi ũhakagwo rangi no nĩguo ũnyitagĩrĩra nyũmba ĩrĩa ndayama ũgakora atĩrĩrĩ andũ aingĩ marenda kwaga gũtake care foundation magafocus na gũkũ igũrũ nyũmba no ĩgĩkĩrũgama rĩrĩa nyũmba yarũgama na noigua bandĩko maratwĩra nĩ nyũmba ndaya hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ arenda gũthiĩ gũthondeka mũthingi na mau nĩmo mathĩna marĩa twĩ namo gacoke eiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia thutha wa gwaka mũthingi andũ arĩa marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩrĩra mageca andũ marathekererwo tondũ ndwatarire thogora wa mbia rĩ nĩ ũkũhota kũrĩkia ũkĩathiĩ kũhingũra biacara rĩ nĩ wega andũ aingĩ mathiaga na mentality ya profit no nĩ wĩharĩrĩirie atĩ competition ndenda hanane na mũthikabu ndenda hingũre tondũ gĩcahi-inĩ arasucceedire no nditarĩte atĩrĩrĩ harĩa he fighter no ho akoragwo na mahĩa na hathara na niĩ njugaga ũndũ ũmwe atĩ ũũru umaga wega-inĩ maũndũ marĩa matũkoraga ma ũũru maimaga wega-inĩ koguo no mũhaka tũtũre mũtũrĩre foundation angĩkorwo nĩ gũtũ sustain tũkorwo atĩ nĩ tũtarĩte thogora ĩgacoka ĩkaiga atĩrĩ makoiga andũ acio marathekerera mũndũ tondũ wakire nyũmba ũgĩaka mũthingi ĩkĩraiha ũkĩremwo kũrĩkia ndirica ũgĩkĩra magotoni na rũgano rũu nĩ rũthiaga rũkaraiha atĩ nginya ũhoro wa mũthamaki agĩthiĩ mbara akarora kanena jesi ya kũigana na ndona woguo mũno tũrĩ anini tũkĩrũa ũgakora we ũrathiĩ ũgacogotha no ndũrĩ na capacity ya kũrũa na arĩa wacogotha we mũthingi waku rĩ ndũngĩ sustain mbara ĩyo rĩu koguo rĩ it is important mũthingi essence gũkira ũgatara thogora atĩrĩrĩ ndenda ciana ithatũ nĩ ngũhota gũcirera ndũkarora Apollo keciria atĩrĩrĩ nĩ arũgamĩte no ndũramenya mũthingi wake ũtariĩ atĩa we ũratindokĩrwo we ongerera kana sawa kuongerera nĩ ũkũhota gũgathomithia nĩ mahenya tondũ competition mwana wa fulani ũgakora atĩrĩrĩ ũreciria nĩ gũthiĩ kũhingũra gatuka nĩ kũhingũra gatũnyũ gũtirĩ kĩndũ kĩninaga andũ
ta kwenda utengerania na mundu uri ungi na kwiragwo ndukethime we na igoti ria mundu ucio ungi withime na gaku thi speed yaku tutiganaini ithuothe aca tondu tutiumbitwo ndu umwe muthingi waku hana atia background yaku ihana atia we ri pressure tondu kiu ni kindu kingi. How do you hold your pressure? Meciria maku mena intensity ya kunyita maundu maria maragukora tondu riu ri urathi wakorwo ni ta social media ndenda jidane na dada Sara hingurega Facebook gakwa ga TikTok gakwa na wanji gwikira makuo na nyanjie gwikira warumo ri niho gukaga uyu ni agikinyia fancy aria nayo ri era muthingi wake ni urikite wega ati akahota kwambata na iguru na mumera uria ukoraga ati kwahurutana kwi mimera ukora yo ndingi kwahurutana komete thi bebe ciaku gakora ni ikomete tondu muriti murikiru muri niguo kindu kiria kina bata muno. Wow, thank you Bishop Daktari. Yes. Ni ndirenda gugucokeria na ni ndirakena ngigucokeria tondu he mundu ya uretwo Caroline wa Githinji arauga wale wa arauga niachieni huyu unajua sina wasasi ati Karo atigirwo Bishop muaposto witu tondu we ndari aciari koguo na ndanathikiriria horo wa muthingi sawa mwana ni twaigua next niachie huyu mimi sina wazazi ni sawa tumesikia thank you na dawa imo foundation yake na kio guona twage kuregera hariwe muno tuthie na mbere tondu riu we arenda nyina kana muthuri. Thank you. You know one thing? Yes. In every class. Yes. Ugikorwo githomithia. Ciana iria cinyitaga ciugo ta icio mwarimu aria. Nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno ta ithuĩ na he gĩcunguruma kĩngĩ kĩrĩa kĩnene gĩtina nyita ũndũ ngĩtiga ũrĩa mwarimũ ekũhanaga na sema hau njare cikore na no mathabu ũrĩ itaburi urima ikari batu mamu atĩrĩ rũcio nake rĩ ndakumenyaga mũthĩ skati uma mwena nako igete zip nako igete zip ucio nake hai kakatana mira na netereire ake kĩgeranio na mwarimu hau njaga tariũga na mwarimu wake nĩ mara discuss rĩu andũ tacio na matutũragia na thĩna ona mwana kanitha matikahonoka maumago magicambagia kanitha atigana kanitha ũcio na ũrĩa twarĩtwo ũru mũno nĩ mathani mapasta wanyu mũtarumĩrĩire mũngĩrĩ o kwega matire ndo marathikĩrĩria ndagĩtarĩ rĩ nĩ arĩtie wega mũno akauga ndawa iria andĩkagĩra mũndũ rĩ nĩ andĩkaga nĩ maita matatũ mũthenya kwĩrĩa maita merĩ mũthenya kwĩya rita rĩmwe mũthenya ruga ĩyo rĩngĩraia ndĩngĩmenya tondũ ruga ya ndagĩtarĩ nĩ complex kidogo nĩguo anandĩkĩte BD andĩkĩte BD na arauga nĩ maita merĩ TDS nĩ maita matatũ OD nĩ rita rĩmwe rĩu rĩa ndũngĩmenya kwandĩkĩrwo ũguo no watwarĩra pharmaceutical mini pharmacist nĩ ona OD nĩ amenya na mũico arĩkia kwandĩka BD nĩ akwandĩka harĩa mũico BD nĩ maita merĩ mũthenya na acoke amehe ũigana wayo 500 mg acoke amehe mũigana wa thikũ iria agĩrĩire kũnyuo nĩkĩo andĩkagwo 5/7 nona nyamu ĩyo nĩ ngae biũ ndagĩtarĩ rĩkĩo kũgaĩra ũguo rĩ agĩkũrengere iratathi wathiĩ kwa pharmacist arora ndagĩtarĩ augire atĩa akũpakĩra na mũigana wa ndagĩtarĩ nĩ ndawa igĩrĩ mũthenya na nĩ mbere ya toro na rĩngĩ thutha wa irio ũcoke wĩra ndawa ici ũnyue mbere ya irio na ũcoke ũnyue thikũ ithano we ũthiũrore mũciĩ akinya mũciĩ ũrore kiũndũ kĩu ũtarege gũkũgia nginya rĩ ũcihũre ciothe kanua mũrimũ ũcio ũrage ngomeno kĩdimini ngomeno ngũmĩũragĩra haha igetina na dawa hata mwana ũgacimeria ciothe kwa Nyambura direct nawe kuma uri mũrimũ ũrĩa ũkũragaga rĩ agũtiga kwa Nyambura ũgakũnina na nĩ wakwenda kũnina
Iyo kitu kinyenda ikisini cia kwihaka. Yes. Igido so isu ihaki othio wenda handu wenda heruhe, handu wenda haire. Igi uraru murito mbere yo. Onyihie. Urito wa mwana akiuma. Ni kuri micoro rutigagwo mwiri ni undu wa konene hana kunyiha na ruwa kwa mwiri ri. Uri mwiri stretchaga ri. Yes. In decrease na increase yo Argentina yo mweri agena decrease na agena stretch marks yo nu athi wera dakitari ndagire na this stretch marks ginsia ko decrease kana ginsia ko increase na nino nginya jokore ndirari mbere ndetare gwikwira clinic ni gukuhe tukaga ugeta maita matandatu uthi wa maguta ohe ma mbere waikuruka wikuruka itahara karioko oe magi Mombasa house okorogo wakinya musiri wero ni neighbor joki wake ale morukuru adawe atigitio hau gira we guthe wa mithemba 60 na nduracenjia riu we nona gukauma nyumba ringi mwarigania hau gana mundu akuone nakumana no igira mwena ungiwa depression roragira ndugicicio-ini na nginya ugacenjia mugambo ndi mundu regecirie ni wero haro nigetha tetenjie tiwe wecenjirie you are not following the instructions yes that are called foundations yes kejo kereregi ukaundo tumaginyita tukau twagweterwo ni Apollo business yes the way you arrange twari horo wo placement the way ukubanga kuhika na hau ni tukuregera muno kuhikania ku wahika niki gitumi niki and then we come also what are the or is the interest yes mweterero ni uriku wetereire niki wiregereire undu-ini ucio thutha ucio niki then muigana wake ori kindu kiu ri niguo uiganaine na preparation let me put it yes nyumba iria thike na guku thiri ni nene gukererere ku iguru the foundation will forever be stronger than the building cuma iria thikitwo guku kuhetwo cuma ikoho ingi kagoto karia kerugu ina kagi kahura na kumibo koko na waya nigetha kabate nyumba kabate nginya ngorofa 10 na okorete ndocio marakahoro wa nyumba igaturwo na nyumba ikongererwo kindu gitako live weight ni kugarira taru tukikira guku nyumba no tukiri oguo ndingigwa yes no akorwo tijaga tugithina guku swing ndani kimara kwa news yagithina guku enzo mwamehe live weight no nginya swing ne yagwe now this is how life is nyitirira how life is mundu todo ni okire oke athi acoke athie twanjiririe how life is kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. What happened is that they wanted to plant weapons in my convoy. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom. Murkomenire aigirwo hau nigetha intimidate andu na agerie gutwikira guoya iyo ciana cingĩ nĩ ikuĩte na nĩ ikuĩte mũno makĩria na tũrĩ na ruo rũingĩ thirikari tũteithiei uma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Bridge College. Wagagu taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kumana na ũingĩ wa maabitha a borithi rĩrĩ kũrĩ na mĩrũrũngano kũrĩa Karatina kaunti-inĩ o ĩyo ya Nyĩrĩ na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nĩ akanĩte thitango cia ngukumio na irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place we mwega njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akomithitie arĩa makoretwo makĩregana na waki wa nyũmba cia raithi
akiuga arĩa mararegana na tabarĩra icio nĩ arĩa mendaga Akenya arĩa mahatĩrĩrĩku mature marĩ thĩna-inĩ, akĩaria mwena wa Mũkuru kwa Njenga hĩndĩ ya kũheana nyũmba makĩria ma 1,000 kũrĩ bamĩrĩ itanyihĩire 1,000 icagi-inĩ cia Mũkuru kwa Njenga, Mũkuru kwa Ruben, oro hamwe na marigũ-inĩ. President Ruto mũthĩ arauga atĩ nĩguo mũthenya wa mwanya makĩria thabarĩ-inĩ yake ya ũtongoria. Hii ni siku ya aina ya kipekee katika maisha yangu ya kisiasa. Imewezekana, haijawezekana. Imetimia, haijatimia. Ni ukweli, si ukweli. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli jameni. Leo familia 1,080 kutoka mahali pa chini pale Mukuru, mahali hakuna choo, hakuna maji, nyumba inavuja mvua, hakuna mahali pa kujisafisha, hakuna amani, hakuna barabara. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. President Ruto ũrĩa ũkũihũirwo nĩ gĩkeno mama ekorire agĩkũya nyĩmbo cia kũgoca na kũrĩa ateterithĩtie atĩ kũrĩ na wĩtĩkio maũndũ mothe no makinyanĩre. Amenitendea Emmanueli, amenitendea, ametufikisha, ametufikisha kweli. Emmanueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha. Ona kũhana ũguo no gũtuthũkire ngucanio, aikari a Mũkuru mwena ũcio makiuga atĩ matiraheo nyũmba icio hĩndĩ nyũmba icio ihetwo aikari kuma icigo ingĩ magacoka kũnyagio mwena ũcio. Kufungua affordable housing zile zenye zimejengwa kule Road A. Yale yenye iko na uvumi ile yenye iko ni kwamba anakuja pale ili aelezewe ya kwamba wale watu 200 wamepewa nyumba pale ni watu wa kutoka hapa Mukuru. Wana Mukuru, nyinyi ndio mumepewa nyumba huko? Hakuna. Nyinyi ndio mumepewa affordable? Hakuna. Mumesikia, na hawa tu ni baadhi ya wakaaji wa Mukuru. Sisi hatuna shida na serikali yoyote, hatuna shida. Hata serikali ya William Samoei Ruto hatuna naye na shida. Wale wenye wamepewa pale manyumba sio watu wa Mukuru kwa Jenga, lakini ni kitu wame exaggerate wakiketi mahali wanakaa. Sasa President Ruto anakuja kufungua sijui manyumba sijui ni affordable ama ni gani. Mahali yeye anakuja. Hata hizo affordable house sisi hatujui. Na sisi watu wa Mukuru kwa Jenga, sisi hatujahesabiwa kwa isile manyumba. Sisi hatujapewa, hata hatujui, hatujahesabiwa pale. Sisi ile kitu tunadai ni kitu kimoja. Sisi tulipigwa na kubomolewa kijiji. Kuna watu wetu wako mahakamani. Kama wale watu wanashauri our president Mr. Ruto wangefikiria chini kwanza kidogo, waulize msoso ya Mukuru kwa Jenga ni aina gani, kuliko kukuja kuchanganya. Manake ameambiwa mambo ya Riara na Ruben, haijaongelewa mambo inahusiana na Mukuru kwa Jenga. Aya, tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maabithaa a borithi mahũrĩte kambĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ o rĩrĩ gũkoretwo na mũhuhu atĩ kũrĩ na itanya rĩa gũikio ngono kwa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Macio magĩthiaga na mbere kũrĩ na mĩrũrũngano kũrĩa taũni-inĩ ya Karatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaũntĩ-inĩ o ĩyo ya Nyĩrĩ, mũingĩ ũkĩmenereria kĩrĩa marauga atĩ nĩ gũthagathagio gwa Gachagua. Gĩcũki wa Ng'ang'a, mwandĩki witũ wa mohoro Rware, arĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na kũrĩa araranĩria na mũingĩ ũrĩa oigĩtwo na heho nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũhũthĩri wa honge cia thirikari na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Gĩcũki. Nĩ thengio mũno. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kuona taũni ya Nyĩrĩ ũmũthĩ kwĩna maabitha aingĩ mũno a borithi manyagĩtio gũkũ, na hihi ti ũndũ wa kawaida gũkorwo tũkĩona maũndũ ta maya, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa tũtituona ũguo tondũ tension ĩrĩ igũrũ mũno, nĩ maũndũ marĩa marahĩtũka. Koguo thirikari no twende ĩhũthĩre watho ũrĩa ũbataire wa kũnyita mũndũ, no ti kuga nĩ magũthiĩ kũnyita mũndũ gwake handũ hamwe mahe
Gachagua rutha rwa guthii igoti-ini koguo no twende ona ithuĩ tũrangĩrwo tondũ rĩrĩa kũrĩ na hũ biacara citũ nĩ cia gwathi biũ na hihi nĩ ũrona tarĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua tarĩ gũthagathagio arathagathagio nĩ thirikari hau nĩ 100% nĩ gũthagathagio arathagathagio nĩ thirikari nĩgetha agũagũe tondũ rĩu arĩ 100% moneka nĩ agũka 30 aya thengiũ mũno ko ngĩnyitana na mũikari ũngĩ hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kuma taũni ya Kĩanda taũni ya gatagatĩ taũni ya Rũgongo nĩtũrona kwĩna ngari nyingĩ mũno cia maabitha borithi iria cikĩigĩtwo gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na ti kawaida oro ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa mbunge gĩa Karatina kũrĩa andũ matabanĩtie mũrũrũngano kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kagenyo na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ kĩrĩa ndĩrona rĩ andũ aya mahana ta mũndũ ũraingatwo na ti mũingate tondu andũ aya mararora Gachagua tondũ nĩ marona Gachagua nĩ arendwo nĩ andũ rĩ na nĩ mani tondu no ngĩrũthĩrĩria ũngĩrora wathani nginya ũrĩa ũrarĩ wa hau wa mbere wa Uhuru rĩ Uhuru ndakinyanĩrĩte gwathana na nĩkĩo ũrona nĩkĩo acerire Raila nĩgetha ateithĩrĩrio gwathana ona pia onake ũguo arekire aracarĩrĩria Raila pia nĩgetha hata kũmũteithia gwathana tondu ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũkinyanĩrĩte gwathana tondu nĩ mabũrũri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrona Gachagua tarĩ ũngĩkorwo na maono manini ma gũtongoria tondu ũngĩrũthĩrĩria ndagĩka ĩno ũguo kũringana na kũrathiĩ rĩ nĩma ũngĩrũthĩrĩria tarĩu mĩcara ĩrĩa arahea mbeca cia bũrũri ciarĩkia gũcokanĩrio nengagĩrwo president na president na arĩkia kũnengerwo rĩ nake agacoka ngombo icio kũringana na ithomete ciana citũ na nĩguo ithomu mũno rĩ ũgakora handũ ha andĩke ciana thengiũ mũno nĩ wakĩiguĩra mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ gũkinyanĩria na thaa ici atĩ nĩ tũrakĩona maabitha borithi magĩthaĩte na njĩra njega taũni ya Rũgongo taũni ya gatagatĩ oro ũndũ ũmwe na thitĩnji cia Kĩanda gĩcigo kĩa mbunge gĩa Karatina thaa ici tũrakorwo tũkĩaranĩria nawe mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ atĩ mũingĩ kũu nĩ ũkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo ũgĩtabania mũrũrũngano nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũkorwo ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua gũkorwo agĩthagathagio nĩ thirikari ngĩgĩcokia mwana wa studio kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a Gatho cia mwanya Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nĩ akanĩte thitango cia ngukumio iria ciumanĩte na ũcuke wa marĩhi ma ngungo ma mamilioni ma mbeca nĩ thitango cia thomo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa macira ma ngukumio CN Ondieki kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa Gavana Natembeya na ũrĩa ũraire Kenya ceceni-inĩ ya kamĩtĩ ya EACC gũkũ Nairobi. Natembeya harakuruhanio na kũheana na ningĩ kũgunĩka na kandarathi cia kaunti ya Trans Nzoia mũgarũ na watho na ningĩ kwĩgwatĩra ũtonga wa mũingĩ. Kũhĩtũkĩra mawakiri yake Natembeya rĩu arenda arekererio na mbeca baribari akiuga atĩ nĩ harĩirie kũrũmĩrĩra mĩerekere ya igoti. Shillings 1,127,900 from Mercy Chelagat, the director of Lima Agro Science Limited and the proprietor of Myra Stores, the beneficial owner of Easterly Wheels Limited, which traded with the county government of Trans Nzoia. Is it true or not true? It's not true. The payment by county government of Trans Nzoia to Lima Agro Science Limited, Myra Stores and Easterly Wheels Limited in conflict of your public. Mohoro mangĩ ũkũma mũkĩra ciĩhanda thaa 8 cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta Hotel and Catering, Food and Beverage, Catering and Accommodation, Business Management, Finance and Accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta Electrical Installation Practicals, CCTV Installation, Digital Marketing, Front Office, Customer Service, Public Relations, Cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no irathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no ũhũre thimũ 0722-825-825. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka.
Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri nä ithaa rä a cai na T-Master å kä reherwo nä alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Shachamoka Jumatatu Riu no kenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena ciringi 20 peke yake. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi. Sekijan no utwara nyamu no wega. Ni tatwara ndai. Gakarika. Ni urate makona uru. Koyagira hau kare ndu gakuguru kumwe mbere. Ndu koyagira hau. Yes, ni wahura bambu uru. Yana okara bambu mbere bunchia. Wamiona ri. Gakio yoke oya. Yone mundu ule tukugira wa matatu. Yeah. Moikari wa Githurai 44 na matura maria marigiciri gatano gaka twigwa kuja okoshemanie na team kwigangara tukiruguria Mugambi Ndirango Foundation ni ukanagererio rwimbo ni Tonya na 90k ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Githurai 44. Muthoni yo hodi goko igero amwagi no gimorerira na tiriri ni ugeretie muti wa gimoretwa Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ninge ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukagerie ugi uri inaga ururu penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical College. Petals, my choice, internationally recognized college of choice that produces competent graduates arĩa moyaga mĩeke mĩega ya mawĩra in the hair and beauty industry. Media houses kũrĩa kwĩna mĩako tũkamahe plumbers and electrical wiring, CCTV camera installation, fashion industry na caregiver amongst others. Petals, my choice, tũgathingata Gen Z kumatara gutigirira they have realized their dream. Tusherere Kiambu Petals Plaza, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole. Hora thimo 0707 490 390. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto begiritange na Kameme etateke weza kwenda dayo wagana Kameme eto ginyaneru nakayoka moige. Right, deto ginyaneru na Kameme kayoka moige ni tugukorwo tugithie thiini wa magesha idare ria mwisho na twena Dr. Bishop JJ Getahiwa Wangari, twena Apostle Dr. Apollo kuma kuria Oklahoma. No wega gukwira ati kuria kwa Jamaa Supermarket mekwe magwetereire muno wakorwo ni gukorwo gikira shopping kundu gugwitwo Naikuru, Orokarao, Nyahururu kana Naivasha mena duka kuu. Kure Naikuru ruhonge rweru me barabara-ini ya Odinga Streets hakuhi na Menengai High School. Na gukwera ni gorofa mugwanja indo cigakorwo cikiretwo kuma gorofa ya thi guthii uguo. Kwena parking nene muno, kwena ginya lifts ukiambata ndugakigwe kwena gorofa mugwanja urigwo tutafikaje huko juu, na ninge magakorwo mekirete facilities cia guteithĩrĩria aria mena mawathe matigathinike. Niko ria mwena wa Nakuru no gure kindu kuu no kagura na kahora na gutiri undu tanganja wagura kahora
kindu kiu gigakorwo gigiaku kama TV kuka name it ona gite wagura kindu kiritu na wina akuru na matura maria marigicirie ugekiro kindu gitagwo free delivery. Mugambi Ndirango Foundation maragwitira igongona ria kuruguria foundation mweri 23 ni Friday no kore Githurai grounds ni makaheana uniform 2,000 kule shukuru cia muingi cia Roysambu constituency. Presiding minister ni Apostle Prudence, guest artist ni Tony Young na 90k Kamso. Niko akorwo na football tournament ya ayuthi gogona riri memerekio moja kwa moja kuma goko gwa Kameme na live on action station tafarira ya kwigangara kuma thenashara nginya kuma thaa 8 nginya thenashara cia hwaini. Kwa ithe tukirekereria kore gwetagwo Kawangware haria BP live on station action station now team kwegangara moyo live on action station thaa 8 nginya thenashara. Wow, kou nikuo gwetagwo kuruta wira gwa Kameme na okainyuothe nigetha murugurie foundation ino. Mugambi Ndirango Foundation maraiga everybody counts, decency for all, decency for all. Gimani ya Spencer wathi duka-ini, gimani ya Spencer wenda irio cia ng'ombe, Spencer Animal Feeds. Wenda irio cia ngũkũ, Spencer Animal Feeds. Teresia Wangeci ni ndona mukiuga riu ni twaigua riu gutiri undu tanganja turathi gwa Spencer ngima na irio cia mahiu gutokie reka tuke mathabu ikemwe igiraga mananathi itina 15 marikia gukura inanathi rimwe ni ciringi 50 rori irugamite mugunda waku icio ni 750 mananathi magethagwo maita matatu icio ni milioni 2.2 na hindi yo ikoragurite 349 kuria Malindi Dakacha wenderio ni Farmford Limited. Oyana beno wanadina kinywa Farmford 0758555111 ukiwonjorithie Malindi idarire marakwenderia mugunda na bei ya offer ikemwe wenderio na ciringi 349 wihike wigwatire ofeno namba ne 0758555111 Kameme Classified. Right, thank you so much. Gokone gwa Kameme kayo kamoige na ndagika 24 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru muthi huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly. Like no. Right, thank you so much. Muthenya wa Friday tugakorwo tugicanjamukira kuria gwitagwo Kawangware stage ni kana oha uhetagwo BP Kawangware na matura maria marigiceirie ni ukiyumirie nigetha tugicanjamuka nawe ginya mathaa ma jioni twarikio guo team kwigangara na omoerere mwena wa Githurai ya 45 na gukwira mwagocio wa Spencer tugakorwo twina Kariko Master tata esia gakorwo kundu kou Triza mamake Muraya Kufai team Shanjamoka and of course Wagasugun newe niguo Shirika la Murutu reketie form 4 na ni urasharia college ugithomera kothi. Bridge College iri haha ni undu waku. Tugikugwira miaka 33 ya ufundithania. Tuna kothi ta hotel and catering, tourism, business, ICT na computer packages na electrical engineering. Tuna short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office operations, pastry na cookery. No tuthomithagia business English, public speaking, IELTS na TOEFL, French, German na Chinese languages. Exam bodies ni NEC, CDAC na NITA. Weyandikithia intekini ya May na June. Shara campus ito Nairobi, Moi Avenue, Princely House. Kana utuhurire thimu kuhitukira 0722-825-825. Kana shara website ito ni bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Right, very good. Gushokie moja kwa moja kure muthikafu wakwa Kaimbaga wa Nyandarua wana ciandite wega thaa 7:23 tugacokia ngatho kuri muthikiriria witu guku Kenya na kuria na Kenya aria mothe maratuthikiriria turamwira asante na sio tu asante ni asante sana. Twihare ha foundation my Lord Bishop. Yes na tuhatindika muno. Yes na ni urahekerera muno foundation yes tondu mwathani akiaria ri ni andire kwaria horo foundation muno yes na tore twaririo no mweni witu
atwira nyumba yothe mundu akenda gwaka indaihu ri yes preparation matters yes rugu ni ngwicirite gutua ateithio ni ithu turi tuaga uria kuria kagwo ri kiama giki no tutue mundu atua gwaka akamba save miaka ena nigetha arekia mwako atari akarekeria muhuko yes ndukambe kuruta onaki nigetha yakanjia gwaka ri ukarekia once na ndugathekererwo waga kurikia oh yes na are hange ni tuiguite atiriri ati mithingi ri iria yakagwo iria yakagwo na rungu niwe nyitagirira nyumba iria igwakwo nitwahutia handu na Apollo ugatiriri yes kindu kiria gikoragwo na guku rungu ri tigithaka yes na ni ho ngwenda tuigirire yes handu-ini hatari hathaka ati mawira maria mambaga kurutwo na guku rungu ti mathaka ni makagoto gaitirwo wakinyangwo na ti ndotheru itire shape yes guciria riwe mso uguo uri tha ici nginya we mwenyewe ukaigua ati ujitokeze mbele ya watu usimame nitokeleze yes if uguo uhana tha ici muthenya uria witagwo Roger yes angihitia tu kimahitia anjire thiri kabisa yes kabisa kawe stand 3 na 4 yes na 8 uguo ni no ndeke miririe muno ona kava jikitire kakindu ikabana ndimukira ko ne vai nigetha yake kanya agikire mitambo-ini haha yes nigetha andu mone rungu kuria mundu ucio kuriumite nigetha utuike u wow and I want to teach and deeply teach yes about concentrating with the foundations yes than anything else in life and nanya ndukwikira uhoro ucio uritu ringi yes atirire foundation iyo yaga ri we mwene ri yes Apollo njiri heterere hindi imwe ati nginya aciari ungirorwo ni aciari yes matarakota guku build mithingi weri uturo waku ugakorwo mundu weak iyo ni point yagiro ku discuss muno kurelewa gwaku aciari aria mararera ciana tari ciana irarerwo tha ici ri yes ni kindu ne broira ona broira ne ojaga ni ura uhone kimira ni ginyamu gicuguku gucuguka igicuha gicua kindu ona broira ne huthu ni gicuguku broira ne nyina tukimitua na moko kiria ni kindu nginya kiremu muthuka let's go back to the foundations na gayara tuteithie tondu turaria ni kurituhira aciari amwe muno na ringi makioneta turaria tutari aciari yes but we are na ona korwo wene ukikaga ati haha ugutindo kiuga ati wakana kamweri ruga kio ugagituma ithu tuoneke ta tukire ngirindi Jehova waki turenyarara kuoneke tu tukioneka acio ni kwinyarara but yendete the fact remains yes ciana o iria Ngai agikuhe mwega mwana munini mwe kana eriri what you should concentrate and give ne background yes kana ne foundation foundation ino ri tugeja kumitheria ri ora tukwambeti hari ri kahika uona tuge heo kahita karia gaku yes kadrian kaume mwiri waku murekanie nako ndagitari atini akore atinagia na hinge na kundike ne kuona ni mumano mukiha uria mwana ucio ratuira riagira thiini wa nyina heka ndagire gite kunjira witagwa biblical code umbilical cord ejire ritati ni biblical umbilical cord ajirite ni biblical yo ndio muhunjia tu na toko ina nyina kana nkiwe maundu maigi riu ri yes yani kio gutinia code yo ri
mwana ucio na nyina nĩ matigana no erĩ nĩ megũtũria irema icio nĩ identity cia kuonania kũhĩndĩ mwanyitanĩte na mũndũ na gĩgacoka kuonania kĩrema kĩngĩ kĩritũ gĩa kuonania nĩ mwatiganire na mũndũ you see rĩu kuma haha rĩ ũrabatara kwanja kũ-package packaging tene ndiũĩ kana gũkũ thikũ ici no mwĩkaga ũguo ĩ rĩrĩa ndarutaga wĩra gũkũ tene rĩ kũndũ twarehagĩrwo software njerũ ũkaigua twerwo ona cũnga ya thaa cigana ndĩgwĩkwo hena kĩndũ gĩgũkorwo gĩgĩcenjio arĩa makĩrĩ mwena ũcio wa gũthogothoga mĩtambo magagĩthogothoga mũkerwo ihĩ tũracenjia kĩanga D8 anga ndũ ĩ ũguo na hĩndĩ ĩrĩa macini ĩraruta wĩra rĩ nĩ yambaga kũrorwo mũno nĩgetha ĩigĩrĩrwo indo iria irenda gwĩkĩrwo at the production na software iria ciĩkĩragwo ho nĩ ũthiaga thibitarĩ ũkerwo hĩndĩ ĩyo arwaru a mũthemba waku matironwo tondũ macini ĩyo nĩ ĩronwo nĩ ma-engineers ma macini ĩyo nĩ ũndũ wa ũndũ mũna ũrenda kuongererwo ũrigitani-inĩ wayo gatagatĩ-inĩ gaka rĩ nĩ kĩndũ ndĩkĩtie gũtuĩria mũno nĩkĩ gĩgũtũma macini ĩyo ĩhorio icoke yakanio gathi garage yogo ntoma thibitarĩ toma kwa computer ugathi garage watwara garage makanika karora ukuga kurate kiga giki no kibire kiohorwo kirorwo thiini ona kana higi gitwarwo kwa muhindi kirorerwo kuo na ne kiga kia ngari tikiga kia mundu gigacokio what does that mean it means this kĩndũ gĩothe Ngai ombire na ni ũgĩ wakwa wothe ũkoragwo rĩ kũhe Ngai na gũtigĩra Ngai nĩ atĩ niĩ ndigagwo mũno korwo Ngai ombire kĩndũ kĩhana ta mũhuko ũraiyĩtwo wacokio ndĩraigĩirwo tũkahũthĩra ciugo njega ũrata ndũgathũki kanyamũ gaka rĩ korwo Ngai ombire mũndũ ahana ũguo rĩ kana kamera yaku nĩ ĩrakona gaka korwo kombĩtwo kaigana ũguo rĩ na karĩ o ũguo rĩ kangĩkoma andũ aigana gaka gatirĩ kĩndũ kĩangĩkoma na ndoria andũ gũtirĩ ona njui gatingĩkoma kangĩrugĩrwo irio cigana gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrugĩrwo hau kangĩkua andũ aigana hatirĩ nothing no kahingũrwo rĩ kena gĩtambaya ona kare ona kĩngĩ maũndũ ma gũkuonia ũhoro wa thuri na kena mithi ya dada Sara ya kũhura manyamũ maya ya spare karĩkia gũkorwo gathondeketwo ũguo rĩ Ngai ũmũmbi wa hakiri cia mũndũ ũyũ rĩ nĩ amwathire na ũgĩ wake athondeke kamũbibi gaka agĩkekĩra hau akĩmũra no wĩkĩre kangĩ gakĩiganĩra hau na no wĩkĩre kangĩ o kangĩ gakũhura macicio maya agĩcoka mũra warĩkia ũguo rĩ oya macicio maya oige hau oingĩrie kaindo kau ho ohinge macicio mau nĩ comfortable this is what we call life hĩndĩ ĩrĩa Ngai akiriĩtire mũndũ nĩ apackagire mũndũ toguo twaya tũtambaya Ngai atũpanjĩkire kwanja gũtwambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo rĩu ĩrĩa nyamũ ĩrĩa gũthomithagia ndagĩtarĩ ya ntomba twathondeka family unity yambĩrĩria haha hagĩa na ũregani ngoma arehe iũndũ kũra mũgũnda-inĩ kwake ahe mũgũnda wiki rĩ na thungura na kĩ na nyamũ iria ciarĩ kũu rĩ akinana Ngai akĩona wahe ũndũ wĩ wiki ndĩmũrehere mũndũ nĩ aratũrĩka wa kũmũtindĩka reke ngũhe handabu reke ngũhe mũndũ ũkũhe handabu ũkũhe handabu omoha ũrĩa ũkuonera na nona ndĩkĩkĩra ndiamenya ndĩkĩkĩra tũmondagũ hau hakohe handabu ũkandora nona tatũ kinya ũrandora ndũrandora no hau no aregera mũno njeterere kũigua ũrĩa ũkomio mũndũ ũyũ gũkomio thĩ arukio rũbaru nĩguo ndĩra kũigua mũndũ ũyũ rĩ wa mbere nĩ mũndũ mũritũ mũno nginya ũgĩ wa Ngai rĩ ndwakinyĩrĩire kana Ngai ndeciririe
no amuthari ario muoyo na murute ario muoyo hihi ndeciririe kana nä eciririe akĩrora maũndũ mangĩ marĩa mangĩrũmanĩrĩra na mũndũ ũyũ kuona na hau nĩho ingĩkĩra thiore yakwa kana arĩa mathomaga theology tũka nao haha matũteithie mo kana rĩrĩa ũrĩ kĩona batha mũhũhũ but in my understanding korwo Ngai nĩ etĩkĩririe mũtumia Obo akionaga ati Ngai arogamie mundu Adamu akore ruparu ruu akionaga na atume na akubulidi ndwe Ngai no hotisio ukurukura na atume na hatibulidi acoke amwire ona anyitira kuguru renda tume mukuru ai mukuru no turathondeka anyito ha matu rĩngĩ Ngai akĩgucia gũkũ rĩ andũ magucĩtie gũkũ ũkinyĩte mũkuru kwa Njenga ero anyitĩra kũgũrũ rĩ agarũranirie rĩu ningĩ ahokorwo gatagatĩ-inĩ kau mũtumia agĩthondekwo nda agĩthondekwo gĩthũri agĩthondekwo gũkũ agĩhona nyama nĩwe atumia nĩ maheo nyama nyingaingĩ rĩu ũkora rĩngĩ Ngai nĩ atunguhirie kũnene nĩ ũkoraga rĩngĩ atumia maikaraga thĩ ũkona njikarĩro yothe nĩ kĩhea kĩgima nĩ county county again to sub county no ke ko Ngai arutire wĩra ũcio aiganainie others kon handũ ateithagio nĩ arũme interest cia mĩrĩ yao cingĩarahũkire gatagatĩ-inĩ kau maromba rĩ kwĩ ĩria ingĩ nyingĩ cia atumia cingĩrĩthũkangi cingĩathũkĩirio oro hau Nĩkĩo mũndũ aragonio Aya. Ona Ngai rekĩrĩkĩtie gũthondeka gũkũ mũtwe rĩ kũrĩa kũrĩkire kũrĩa rĩ anjĩrĩirie wĩra Mũtigĩra mũthuri no tũraka wĩra wa Ngai mũkorwo arutĩirwo wĩra wa Ngai rĩu mũkorwo mũndũ nĩ angĩheirwo involvement yake rĩngĩ nĩangĩgĩire na hatred ya mũtumia rĩngĩ nĩangĩathũkirie kũngĩ rĩngĩ nĩangĩmũraihanirie ndwara ta imagine secretly Ngai agĩthondeka foundation ya kĩndũ gĩtagwo gũtũrania wiki without consultation going to school without referring to any other booklet akĩnyita mũndũrũme ũrĩa akĩmũkũra ihĩndĩ we akĩmũthondekera mũtumia design iria ĩrenda na akĩmũmba ahawana mũndũrũme no tũpati twĩrĩ kana tũtatũ agĩtũcenjania agĩcoka agĩthondeka tũpati tũtũ rĩ nĩgetha na ndenda wĩciria mũno nĩgetha andũ manjire ũhoro wa mĩbango na andũ matige gũgũciria atĩ Ngai ndeciragia no Ngai nĩ eciragia ona korwo nĩ tugaga atĩ plan belongs to the man but God gives direction God thinks na nĩ wega kũmũkovia think because God is a thinker. God is not a planner. God is a thinker. If you become good in thinking, you'll be admitted in the faculty of planning. You'll be a student. If you become a thinker, you'll be admitted in the faculty of planning. Plans are not born by non-thinkers. Hatirĩ mũndũ ũraikara ũguo na ũrimũ gũtirĩ mũndũ kĩrimũ ngĩgĩa fulani aca na ohorĩa tũraria tũtĩrĩria horo wa billionaires we are talking about life life kana kacuĩrĩ kamwe kana kamindira kamwe kana igego rĩmwe how do you handle that one tooth tondũ no ũkĩrĩ gĩthambagia rĩo riki thũkũma ingĩaga rĩ ndũtherũkie ciaga maguta ndũtherũkie as a plan you cannot ndũngĩkoma ũguo ndũĩciragia atĩ ona wĩigite ĩno yathirwo ũguo ndĩ ndarũma kĩndũ how what are you telling me ndĩna wikire ũguo rĩu niĩ ona na ndimenyaga ndũcemanagia ũgĩthauti kĩu gĩcoka na kũu nĩkĩ arũĩ ũraoya kĩndũ ũngĩtigĩra rĩu nĩ mũndũ ũcio ũreciria atĩa rĩu mũndũ ũcio tinyarague nayo tũkũrania nayo nĩ kwaga gũthink tondũ once you start thinking you have a plan right so thinking nĩo arũme arĩa tũtũraga tũciraga na thuri taya nginya okorohama twaragia maũndũ mangĩ maritũ mũno Ngai angĩtũteithia in the future
And there is a brother omurata witu muno wa githomo giki yes who has been telling me Bishop wish horwa university yes igithomithio Kenya what you teach because what is taught here psychology niwe na murito muno turutaga ithui todo psychology ati Africa asa andiki Apollo ya America miaka 10 kedo nio what we read here is the life how take hadiru do mujaru gukora asa ona kava bible ciothe ma mujaru do kora hau ma mathai do kora hau ithu enyewe ni tugiega na difficulties cia guthi kwariria mathai nona gukundi je tukurirwa mathai ngariria ruto ekoragwo e difficult tondu wa mbere no waririe githomo githeri umonithie bata wa githomo gugatuika ma engineer na matereba what about the real life na we do tradition yao he mundu ungiuga wano we murathoni kwi ruriri ru kuguo ruriri rwega rutarikaga ni mundu wao na nikio o every tribe yari na munabii wao urore anabii othe bible-ini mundu arathagira andu ao hindi yao uno muthi ni gukoragwo ndeto ici turane nawe haha ungindwara studio ino ingi haha ya emo imo nigikari njini ona mangigwe tari kurumana ngurumanaga toto riu kiuka kairi tukaka kana tuthutha kana kana tofera na ki muhango mutindikire ngitindikirwo haha mungigwa ngiuga yes igikoro ngikaya ngitaga nginya Sara ono kio diuma na oru no guku gwitu ni turi ciugo toi uria tuhuthagia tari no uge wathi kioro ungikora mundu andu arikari yaku na kana hihi we mundu rek mundu kanu akahingo kanu ni wathie bata no ni turi ciugo ithaga ndathie bata ona no rugame hane kuriroria mundu atiri guku mundu bata athiaga ku na to andu marogamaga ku na to matihana ine ri ucio agakuria atiriri bata munene kaka munini ona discussion iyo ni njaga bata ni bata munene karane munini ni uguikaraga no ati ni ndu aikara na nyana atamena thina mundu angiikara ku no kuigara nyime weno na hoka mundu ungiingira ni kumona na kwi mundu wirahuthika ku language cikorogo ijaga cia kuhuta nginya ndukiuga ati ndi muhutu ni turiruka kwaja to vijana ona vijana kwaja meshugo ngicio jaga maunenge kaunenge ju kaunenge kaubao maunenge kama unenge ntashika hiyo maunenge bana hiyo ni maunenge ne kota yani nano iwe jire yari agera iri iguru ati wajirite ati ni pe lwambe raire moja biria tena ni baba wako bai ndo majire koja akimwona uko na mbohenya hiyo mbohenya ndio mwenye ati hiyo mbohenya imefanya uchape ati hiyo mbohenya ndio mwenye ati bwenya ni woti ndio mwenye ati unachikiwa bwenya na madinganga unaona zilikuwa zimewaiwa na Stacy Stacy alikuwa amediwai madinganga Kaguaru my best friend ni gondi so ugirora maundu macio ri naruga iri ihuthikaga ri ikoragwo iri miariro ya foundation na ni makaga muno rira turathi gukinya stretch line itu ni tengera na ndagika 14 I'll do my best finishing line I will try to do my best in the finishing line hindi iria maundu macio makinyirira ri ati foundation ni yoka baby topune ya kana gai timukegu na ningunda tucoke thutha hanini muno hara hatuma ngwira ni ndeciragia muthuri uyu aciria ri akiona nie ndire mundu giko nie ni ngai na mundu ndakana giko kia mai na ndoro ndacoka ndakomerera ndoro iguru ndahuhiriria mundu uyu okira nanjia kuria matunda makwa na mundu ni anjia kuona ina kwena ciĩga ingĩ ciake ina thĩna cingibatara kuohorwo cigwo it could be an idea
Gä kä horwo tu kä heo nyamå ici ikå kana kä gä cokio ndå-inä kä memana kä manufacture kä hana tatandino ino kana imagine akirora akiona no handu ha gucokia ciĩga imwe njeherie reke ndĩmũkũre rũbaru reke ngũre rũbaru ndĩmwethere mũndũ rĩkenagio nĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ fulani ndĩrona ngai ndakwĩra atĩrĩ ndwĩrue thĩna waku hana mansaimo akatoa mpango rĩu thĩna waku ũkaga ũkorwo hana mansaimo rĩu ndĩrauga ũguo ũrona ngai handũ ũguo na gathigara ngai ĩkaire sasa athimeire Udem. Mzae lazima nimpange. Toro mesine macho manga ine ndira marora. Ni ndegera ru ndono hana mani sai mo wo ire ngai. Niona Adamu. Wa mutora he tukora ka kiciria kura kuiriga kana handu karenda gwaka githii kana building. Ukona ga ikarite higa iguru gwate kana ngari ni ha mbere tu. Akarora huko. Atiriona ki. Atiriona ki. Mushara ki no igoro muno no ara titija. Era story ya jaba. Gaire. Athimeire. Athimeire kiona. Mundu rakere muhe mundu. Amurehere gutire thukuru ene fakati yathomithitie kindu gitako sexuality hatiari akimatiga kuma hau hihi kuna kore dipa amatiga githaka yani agerekia nao oya mugoda Adam hihi ni kore mabuku meho mandikite theological part I mean biological part ya muthenya ucio no iria nyandike kuringana na ibuku itheru yugite reu thiei muciare na muingihe no matinonio ni ha umenye mundu ni ari hakiri kuma tene hau ndonirio ukona mundu tukirimo tha ici na kundu kungi ni ndatwaragwo ni oi kaja thitima iko ihorie ndakora onari ndono gutwetwira mathutraga ndarenda gucioro wa kuria guthi kuruta wira aigararire wiki na wiki imwe ona maira ndira no ndamenya ni ku no gwiko kiura menya pio Bana uru. Ngai akiona ni wega. Ngai akiona ni wega na akiona ni uria mambiriria. Ndondo ya agithio hanene akiona maumirira. Haria muthuri ukireire Ngai amurora akiona muthuri ukire soba. Todokiuma mugonie. Akiona ukire sawa. Vital sio the same sawa. Nerokera. Blood pressure. Nerathia kasheka ndoya. Gaida reu neraikia ritho no muthuri ati gwetoro kinya barika mama nake ndoyo no uyu komete no eke tocire geno no show ya gwiciria critical thinking not Bible study. This is not a Bible study. If you want Bible study, wait for your church. Yes, we are thinking, we think here mutumia ne okira mutumia tu agaba ukira mbere muthea atigwa agonete okirio mero igera igethaka mamba kororana ayare hau abite korora reaction kai taru ura mundu angiokona murugie na poro haria enda kuona kana muri undu murakuria andu taithu ni tumenyaga na ruo muno ni undu wa guthie thukuru na ni story andu angero ri megukwa ataramu aingi muno angi matongoretio ni shaitani mero seneta yo soy gathira na muthuri ene horo soy sene akori itheta gwataga ciere itheta gwacu mano mayiro ne karigeria githogoro ngari kona kana gicoi ena marangi ma rendi Ndeuri birina bere iko sawa aya ni marorana na gaiona arathi mariu rera admiration maja kwa dimayana maja ai na artumia ni mutumia ba hana temo maku kakari woneko nikideka ndio ndakoro kuri igi kindu gitari giakorwo koguo ndage atia
Kiugenda ni arahihia. Haya. Kundu kwina njuiri. Ndwara. Kundu mutungu. Akamuthuni nake ikairio agweo. Akamuthuni arora ni kigiki. Hai. Akarora githuri akona ni kinene gwe giake. Hai. Akagororoka. Wera njuiri nene. Na mwiri softi. Yes. Ahuteke moko make ni kumu biu. Ni aretigira mama na tamagishuguka. Ni unekorora. Akiumoka none wakiuyiro ni roho. Haya. Uroigiraga rume. Akiuga maya ni mahindi. Yes. Mama hinde makwa. Wow. Na ici ne nyama. Cia nyama Cia nyama ciakwa. Uyu aretagwo mundu muka. Wow. Kigwata mundu guoko. O Ngai aroriete hau. Ngai ndaheiro nginya icokia ria ngatho. Ati na riu ne hindi ya gucokia ngatho. Mundu uroraria handu na haumbi uyu ni Ngai. Atire. Acha. Makihora githaka. Ona utakire muhiriga. Ndungiariri. Atire na MC Ngoni wa Goita. MCA otire. Otire. Wow. No ere tu. Riu matonyire uguo Ngai onire hau githaka kiari hau hare athinjire ri. Hau guthinjagira boy yo. Kihuti kiari hau aguire kihuti fra. Makeire ri ko fra. Ona ke bibite ke bobenwe. Fra. Ora diriri uguo. Kuma no rutuonagira wa kirumba. Kirio doge. Ndeto ya diriri uguo. Ndeto. Kaida tage diriri atia. Ya diriri uguo. Na tu ndwara wacokerwo. Aca. Andu acio Ngai na ikarire na thena nao muno thutha ucio uthu wagiire ho onene wathire nginya makimenana. Haya. Because that man netigire guthie gwiciria mo ton hau mangiathire ri ni angiambire gwika undu wa mabata muno. Yes. Kiria akorire toro hau uti mundu akimenya ndeto yuma na kuri na ndeto ni yagicoka yoka ri na kuri na undu maroneka ri na utire na ati ujifiche kuna watu anatuocha hakuna no gutakiri andu angi kuna mundu anatuocha. Yes. No magore githaka agikareire igai makire matura kire matomokoi makiurania wa itherero turore nako wetagwo waumire ku mambe meke ka research kanarua macuke moria ri gwitu ni ku mundu uri ratumbire aratuthondeka na arathire arendaga atia na ithui tukamuona ringi na tondu twire tuthii tuciare ri how atia kariumaga ku kari thondeka gwatia matiri mona mutumia ungi muritu matiri mona iciariro ringi mundu ucio ni magirire gwika the only greatest thing they failed to think. They lost the thinking that would have given the plan iria nginya muthe gitutongoragia rugutire blueprint gutire. What they did mathire na mbere maundu mao matiathinjire undu wa mbere mangiaguthukire thia kana ndegwa kana mburi mathinje mamuthinjire macini tondu no makiriaga indo iria ingi mamwira ni thengio ni gututua kawe tugie na menyo tawe maticokirie ngatho onaki they worshipped the gift than the giver. Matecokire ngatho and kumania na hau mubango wa mbere wathukanire hau ni uguo bara ya njiri to date kuma hau shaitani ni amenyire already ni mwakirite ka vacuum na nature ndiendaga ni vacuum di nature ndiendaga kalima asa ona tairi turagio ni kuthingwo nkuru yage kalime kahuho kwa bathire ke ngwire mso kungihura wi hau no gukurage ni bomu ni bomu yo bathi mirukire ikiritwo kuguru kwa rori ikidiritwo kinigetha rori yo ethie masafa hagegea ka vacuum ne danger. Saitani ni amenyire now these people hawana mpangirio tena they failed their foundation. Marorita maria mendaio ne waka mabatha magekirwo pressure ya pressure kirori kiu ogioria jambewe yendagia marori waka ikwire atire mathia nginya Limpopo Limpopo re weri mpopori wona no hegere siritare tare ko ngiura we Limpopo no ngiri Limpopo ororete muno cyo kibau kiu gia thoko ni gwakwa
mucio ucio ni gwakwa kibao kiu kia ndama kiu kia ndama iguru Limpopo kirori giki kithia nginya na kou. Yes, but what I want you to go home with in today, 3 minutes and in 3 minutes, yes, ni ndirageria gukurorera haha ati ni nginya ungituika mundu we to kindu waneo wage gwiciria to kindu waneo wage kumba kindu kiu onawe tondu you must create you know ogikora urathomithio Dr. Apollo ne athomithĩtie hĩndĩ ũhoro wa emotional and psychological stability. Yes. Iria ciumanaga na ciana iria iciarĩtwo nĩ aciari matarĩ fulani. Matire that you call them what? Emotional, psychological, stability, na nyamu ingĩ twĩtaga emotional intelligence. And borderline disorders. Maundu acio maumanire na muciari harerire mwana hatarĩ plan. Yes. Tondu nĩ mwamuonire na mwaheirwo nĩ Ngai rĩ. Then anjĩrĩria hau. Yes. Reke mwana ambĩrĩria gũtuĩka kĩu watuirwo. Ona o marĩ twana, ona Adamu na Hawa marĩ twana. Magĩthiĩ na gĩthaka makĩmenya maũndũ. Nĩ nginya society itũ yambĩrĩrie gũthomithia ciana citũ kũmenya maũndũ. Kũmenya maũndũ. Rĩu ti rĩrĩa tũrameraga atĩ tondũ ya gũciarwo. Niĩ njĩrĩga kũigua mwana wa gũciarwo mwaka-inĩ wa 1990 naite kana hau ni handaigura mwana wa rugano guciarwo ni kugurwo by the way thank you for correcting me. Yes, kugurwo maria kugurwo hindi riu ni guciarwo thaici gutundu matoe nginya uria ciaragwo ndithino ona kikwiraga ona wewe muritu mwana uyu adirani akuria nini mtaenda hospitali mtakaa sana mtaenda uzae kuje ama mtakaa na daktari huko utaacha mtoto ukuje daktari akujie dadi yako wapi riu tiere merago ni kugurwo na ni aringirwo ni rori acio aria twahoretwo nĩ marori nĩ tumĩrĩte mĩtino yothe nĩ mĩanĩke marori matiatũraga marori mabatie gũthaka wega mũmberete arĩa mataumĩrĩte biũ nĩ wa abductwo nini amarori me mĩciĩ me mĩtandao-inĩ gĩcama nĩ ũndũ agĩkwĩta ndandi ũkarigwo kũria no atĩ nyina etagwo Kahaki wagwĩtwo Kahaki o ũguo rĩ rĩa rekondi rĩa kiriti loading rũganjĩkwaga loading ũgetua atĩ ndoro ya thimũ atĩ na internet kinyĩra ndandi nĩ ngũkwa rĩ nĩkĩnjoe thimũ no loading reke no rĩrũgama rori nĩ ciaumĩrire nĩ ciahũrĩte andũ aingĩ kahinda keo rĩu mũndũ wothe ena kĩrori amenye ũrĩa areka no gĩkaumĩra hitha kĩrori thaa ici ejo nĩ ciathirire hitha kĩrori rĩu nĩ okĩrire akũmũtangatha haha kameme haha twĩra akũmwĩtia kana njanjo ya mũtũrĩre rĩu rĩ naguo rĩu ũndũ ũcio rĩ ũthiĩte ũgatuĩka o mwega nĩ mwega part of life tũrakena kumĩrio no tũgĩũka hau hĩndĩ ĩngĩ tũgeka cũĩro na hihi Sara rĩ agakorwo ho rĩ nĩ tũkageria gũthiĩ deeper gĩkĩ Ngai athondeka aiga mũtumia na mũthuri thĩinĩ wa kwanjia kũgĩa ũndũ tiribari magetha maciari atĩ tĩrĩu mathiĩ mũno tene mahiũ tene amisi gakinya makinya atĩ nĩ penda ti tena Ngai akauga nĩ ora na atumia erĩ magĩũkire mena mahinda mao marĩa Ngai amahete magũgĩkorwo mena mahinda mao ma gwĩgĩtheria Ngai no ndarĩ handũ eraga mũndũ tiga tekinya Ngai athiĩ akarora atĩ ndĩtio wahenania atĩ ndĩtio wahenania wĩna ageni atĩ ena kĩnyamũ hau aigĩte atĩ gĩkoma aca athiĩ akarora kana atĩ nĩ mũkũhenetie auga
Ona mama hiyo ndio makimamenya. Kiria ndu mekite thaici ni gwitua irimu. Cia fio. When you deny yourself a thinking, yes, you deny yourself the plan. Plan ni otukajia nayo. Yes. How tukaja? Tukajiriria na planning. Negatha riu wajia ku plan noga tueka kindu. Yes. Kindu thini wa indo. Yes. Nie ndioi negakorwo haha. Ndioi negakorwo haha. Wow. But I was thinking. Yes. Yeah. And once you thought, you got the plan. Yes. Wow. All I say, I was thinking. Yes. Anytime to arage na mukajulia shuria kwa julia, where do you get this wisdom? Goiraga, I think. Yes. I know nothing. Yes. But I think. Yes. And I keep thinking. Yeah. I try to think. To get the plan. To get the plan. After thinking, get the plan. Get the plan. So we got the plan. You got the plan. And all the kireria ito kana hinyiririkiire nginya ku kuri andu manaruta kamuti uguo agathoithia kangi gakauma mwaki ekauma mwaki. Yes. Yeah. Na hati uteithio ngio kuma na kungi na gutiri uteithio kauma kuri andu ukuma kwi ngai hakiri muthuri muhuthu muno muthuri etoga gitu twina man kuwe agatho ngari yake Prado ri 150 ri igakonokera maguru haha ekonoka kuguru kumwe haha Mathare hau haikurukaga nagetha umire haria muka hoteli ri rutanaga utari. Yes. Akiruga makuguru gwithi na irongi uguo una jago gucire gwika atia riu nguhura thimu ni kuguru ndehero nati kana gwika atia muguru kibi na ikonia ri aikora muthuri ucio akimuria na James ai kuna sasa sijunta mabikira gari sijunta pata mechanic wapi mechanic kwa nini akimora maguru maura mahinguka imefunguka wote na moja okay na hii mguu moja si imefungwa na titano na hii ingine tano na hii ingine tano si tutoe na moja moja kila taya ikuwe na 4 tufunge ile 4 wow ndio gala jesu mkaya bana sote ni moja moja ere no mogoruki ni uyo mwene gari atirere no mugoruki ni mwene ngari ivani wetaka nani ate fio uyu mama goro esawa todo kiriagite no plan no thinking atigetie wow but tiweterora ni orohithia mtoka kuguru makuma thina atafanyanje ton moja wow yenda kena inshallah cheers. Inshallah. Wow. See you, Dr. Apollo. Thank you. Wow.